Kirinyaga County riu muthe twi county ya Nyandarua nikuo turathi na mbere na ndereti ya Kirirembe muthenya wa muthe ni twitite andu atano aria maracaria giti kia governor twina umwe agiana mejira niguo kamaroka kabura ni kambia kura kidogo koguo na handu tugubangite tugwigera tabarira eno itomba twehera ho twiwe mbura no tuona mbura yake geria gukia kia uguo tugucoka ho nigetha tugiakie mwaki uria witu wa kawaida reke twanjiririe na muthuri twinake haha etagwo Waithaka wa Mwangi ari deputy governor na riu ni aracaria giti kia governor reke nyanjiririe nake kamwiria acio angi maracaria giti kia governor nake makinye nigetha mbia twire Mheshimiwa Mwangi karibu sana ndigwiciria andu aingi uri ageni kurio especially maundu-ini moteti karibu asante ona nino kukaribisha huko gwito Nyandarua nie maundu-ini moteti thini wa Nyandarua ndikire mugeni na nyambirie na gukeithia andu othe a Nyandarua ikimete gukite Kirirembe Kainoro nigetha tugiterete uria tugikuria county ino itu tondu ni county kiri mathina maingi county ino itu nondu andu amatamiwe wega nyonjere kwa kumenyithia county ino itu nderi ho mbere ya wiathi ina Nyandarua ni kuboyo birwe kitinio kuma Rift Valley nikio muona mathina maingi muno tondu county ino ni mwe ire ya haiviro kuma Rift Valley na mbere yetagwo Aberdare West na headquarter yao yari Naivasha aria matoi nikio muonaga Naikuru county yari na treasury igire treasury imwe yari Naikuru na treasury igire yari Naivasha no treasury yari Naivasha na yari yoko ya Nyandarua no athungu aria mari Rift Valley ni undu wa siasa iria cieketwo bururi ucia Kado na Kano athungu makiregana na iria riu ria Naivasha ritigathie Nyandarua na marega tona ke mugathe muthamaki wa bururi wa mbere ni enda go create county njeru to ni murakiririkane kwa ina mbara yari ya mau na mbara ya mau maruagira migunda na matiaruagira migunda yari Gikuyu Muranga that is Muranga Nyeri na Kiambu maruagira migunda yari na thungu riu no Kenyatta ngia haivire part of the Rift Valley yari White Highland nigetha hote kwihande migu no athungu marega na town iyo ri Kenyatta ndakuire ngoro agiciria gwetha headquarter ya Nyandarua kundu gwitagwo Nyahururu ndio Nyahururu yetagwo Thomson Falls na wathungu aria mari Laikipia makirega na town iyo yao to ni ari the commercial town the ranchers yara mari kuria Laikipia makirega na town iriku riu Kenyatta agitigwo ena thina muingi muno niguo kire mucemanio munene ha Nyahururu na akiuga ciugo iria citura Nyahururu itura ina thina ni iko tondu Kenyatta nigetha age na headquarter augire town ya Thomson Falls igukorwo i Nyandarua administratively na Laikipia politically Digano anyi to daiga ndakuona ati DV wa Nyandarua ikaraga Nyahururu na ni kwale athanagira ekuo no mujumbe wa Nyahururu ni mujumbe wa Laikipia West nikio muonaga Nyahururu iri Laikipia aturaga Laikipia West constituency no yari headquarter ya Nyanda orocio no ikarire muno kinyendera moya agire na hinya muno niguo kire agika kindu gitagwo District and Provincial Boundary Amendment of 1992 iria riu officially ya medire boundary ya Nyandarua oro mbere Nyahururu hospital na Nyahururu high school ciare Nyandarua boundary hare mbere ya golf club gatagate ga thukuru yari Laikipia ni raitagwo Dururumo high school no ru moya eka amendment ndio no ugo moya na itanya ria kuya Nyahururu rende haire andu ake migunda na kuretagwo Muchungui ona kuya Nyahururu icoke Baringo na dereti no Mheshimiwa Mwangi turaga tutikwenda kumerereria muno no ni njigua maita maingi gukigia na ngucanio ya Nyahururu eko iri Nyandarua kana iri Laikipia iyo ni ndirageria gutariria no igua DV wa Nyandarua ri aturaga Nyahururu kuma 1964 no kiotetire Nyahururu Laikipia aria matandastadaga thiori ori o kuria Nyahururu police station
police commander wa Nyandarua aikaraga thutha wa borithi ĩyo nĩkuo obici ciake irĩ no ndangĩatha OCS ũrĩa wĩ mbere yake tondũ borithi ĩyo nĩ ya Laikipia mathagwo nĩ commander wa Laikipia kuma Nanyuki nake ũyũ nĩ commander wa Nyandarua no athirĩra mena kũrũkũrĩku koguo ona OPD wa Nyandarua no anyitwo nĩ OCS wa Nyahururu tondũ ndarĩ ndahi ndereti ĩyo rĩ nĩ ĩrehaga ngucanio hihi maũndũ megiĩ woi wa kĩgĩna revenue no ona ti woi wa kĩgĩna nĩ kĩndũ gĩthĩna mũno harĩ andũ a Nyandarua tondũ maendeleo mothe ma thirikari kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩrĩa maheagwo Nyandarua rĩ thibitarĩ ya Nyahururu yarĩ allocation ya thirikari ya Nyandarua headquarter ya Nyahururu ĩno ĩho yarĩ allocation ya thirikari nene ĩho Nyandarua rĩrĩa kũratuĩkire World Bank nĩ yaheana mbia ciake High Court o county korwo ĩna High Court Nyandarua nĩ yaheirwo High Court na gĩakwo Nyahururu na Laikipia kĩheo High Court na gĩakwo Nanyuki rĩu nĩkĩo Laikipia ĩna High Court igĩrĩ ĩno ĩ Nyahururu na ĩrĩa ĩ Nanyuki na Nyandarua ndĩragĩa High Court na kĩũria gĩkĩ ngũkĩũranĩria na rĩrĩ kwanagia na ndereti maita maingĩ mara maũndũ megiĩ ũgai wa mĩhaka boundaries delimitation na twĩragwo nĩ mĩaka 8 nginya mĩaka 12 hihi ndereti ĩyo ũngĩgatuĩka gavana kana ũngĩaga gũtuĩka gavana nĩ ndereti ũgakorwo ũkĩnyita itemi rĩayo ya boundaries delimitation ithuĩ no tũnyite itemi no ĩno ti boundary ĩrĩa ĩcenjagio after every 10 years boundary ĩcenjagio after every 10 years nĩ cia ithurano ĩno ĩkũrequire amendment of the district the county and what used to be called provincial regional boundaries ĩcenjio na ĩngĩkwo no mbunge ya bũrũri ndĩngĩcenjio nĩ county assembly no ĩcenjio na mbunge ya bũrũri no ithuĩ tũngĩkĩnyitanĩra na tũiguithanĩrie rĩ rĩu nĩ tũkũhota kũpressurize mbunge ya bũrũri ĩcenjie watho ũcio tondũ Nyandarua indo ciao ciothe investĩtwo kũu kuo na revenue nyingĩ okorwo yagwo nĩ andũ arĩa moyaga kuma kũrĩa tũ investĩte no kũrĩ andũ maikaraga area especially hau ũgwĩta tarĩ mũhaka-inĩ koguo hihi no maigue ta hena ngucanio rĩrĩa marerwo ikarai Laikipia kana thiĩ Nyandarua ona andũ ti thĩna tondũ mũndũ wĩna broti yake ndekũmata kana wa Laikipia kana wa Nyandarua mũndũ wĩna indo ciake ndekũmata kana wa Laikipia kana wa Nyandarua kĩndũ kĩrĩa rĩu kĩrehaga thĩna no woi wa kĩgĩna ũngĩtara ona ũmũthĩ ithuĩ tuoya thirikari tondũ ndakĩrĩ deputy governor thirikari ya mbere korwo maũndũ marĩ mega headquarter itũ ĩngĩarĩ obici ciarĩ cia county council ya Nyandarua na ciĩ Nyahururu tondũ nĩ mũĩ Nyandarua ithuĩ tũkĩoya thirikari devolution ya mbere no Nyandarua tu ĩtagaire obici tondũ nĩkĩo twathire gũkombora obici nduka-inĩ tondũ county iria ingĩ okorwo nĩ ta Nyĩrĩ moire obici iria ciarĩ cia Kanjũ cia Mũthubarĩ wa Nyĩrĩ cia Mũthubarĩ wa Karatina cia Mũthubarĩ wa Othaya andũ aitũ nĩ mũĩ Nyandarua ndĩrarĩ na Mũthubarĩ oro na ĩmwe koguo Nyandarua yarĩ ona county council government na headquarters ciao ĩ Laikipia nĩkĩo ithuĩ twaugire tũtigũthiĩ Laikipia tũgũthiĩ kwambĩrĩria kuma scratch na tũgĩthiĩ Karaũ na tũkĩambĩrĩria ona gũkomboranga nyũmba obici igũrũ wa nduka then reke ngũrie kĩũria gĩkĩ tondũ devolution rĩu ĩna mĩaka hakuhĩ tuge ĩno nĩ second term ya kerĩ ya devolution ũngĩrora maita maingĩ kũrĩa tuoneka tabarĩra cia mũthemba ũyũ nĩiguaga magavana makiuga nĩ mahũthĩrire mathaa hinya na thendi nyingĩ gũthondeka establishments kana headquarters cia county ndiũ kana nĩ ndereti imwe ya iria mwarĩ nacio rĩrĩa warĩ deputy governor tamu ya mbere ũguo nĩguo ũyũ andũ a matondũ arĩa angĩ rĩ mambĩrĩirie gũthiĩ na mbere ithuĩ twambĩrĩria na nyũmba ũngĩrora assembly itũ yakomborithirio kanitha yaumĩtwo ĩgakwo ĩngĩ nene ya PCA kũrĩa oro Karaũ na no gũkombora makomboraga rĩu nĩ twakĩambĩrĩria mũritũ mũno twambĩrĩirie na gwaka tandũ mambĩrĩria matararĩ kũrũ mararĩ na ũhoro ũcio nĩ wagĩtũndirĩire na ũgĩtũgucia no twakĩrutire wĩra na tũkĩgeria twageririe reke ngũrie mĩaka ĩno rĩu yathiĩ kũhinga o 10 ya nderetio na maũndũ ma devolution ũtekwaria ũhoro wa Nyandarua mũno tondũ nĩ tũgũka hau nĩ ngũkũria ciũria cigana na ciĩgiĩ Nyandarua rĩ overall picture ũngĩrora mbica ĩno na ũkinyanĩru wayo rĩ ũngiuga thĩna ũrĩa mũnene mũno devolution yonete mĩaka ĩno 10 ũkoretwo ũrĩ kĩ
thina munene muno wa devolution ri ni uria mbeca ciumaga national treasury kuririzwo kana guku toro ni ui budget itu tondu arege matiui riria gwekwo budget andu meciragia ati thirikari ibangagira mbia iri handu bengi na through the budget paper kana igoti excise duty income tax magatara mageka toto haria mbia iria maretia igoti ciahota kwa kuigana ku finance budget nio itagwo na githungu budgetary deficit. How do we now finance the budgetary deficit? Makabia kwa horo wa foreign loan or foreign borrowing kana intano eja goku uko baja kana goku ko bana jaku reu thirikari ya thikongania bia iri othe ino ngi kuria gweciragio no mungani igotire bika kunganika wako mwina shortfall ya estimate ya nywa kungani igoti ni mugwite to kongani igoti ya income tax riga nona na ni ria nyiha ni mugwite ni mukagani igoti ya value added na kinaki for example kwa na covid mikawa yothe yahingwo you can imagine that financial year what effect ire yari hari budget itu tondu igoti na riumaga mikawa-ini na agendi ona ndu andu aingi mahothagira mbia na matu mikawa-ini ni itago hospitality industry reu covid ni affectire ugani witu igo reu mbia ni kwa gwetriko because you cannot give what you do not have ndungiheana kiria utari ungiaga correct ndungiheana tondu tiraragi mushima kiuria kingi hihi andu na ni wega twekanya gaka tuthereria andu cio nino irutaga wira na njira iriku tondu tonegwo gukirwo Nyandarua hetwo bilioni 5 county ne hetwo bilioni 10 county ngi hetwo bilioni 7 mbeca icio hihi mundu no ecirie cineanagwo si hamwe guo kumukero ke bia cianyu thi mwibange bia ithiaga atiriri bia cia thirikari cionganio ri andu mamba mageka mbeca mageka budget riria kwa ni estimates mweka budget matanya bia riria ciongania ithiaga kamuini gia thirikari gitagwo exchequer gitagwo exchequer reu igekirwo budget ri exchequer akacieheria reu mathabu-ini no ni mabuku-ini adage bia thie ni mabuku-ini agacitwarira mundu witagwo paymaster general paymaster general no rihaga andu we oko we na andu we ministry ngani ari ugatwara payroll yaku kuo na ni approve to ni control of budget ukanizero bia cia na ni kyo wonaga mungia gutwara maratathi manyu kou na no igwa Nyandarua okerwo bia ni iracokire treasury what is happening ni ati andu a Nyandarua mathitwarite maratathi kwi paymaster general ati ni mahuthirite mbeca ici na mena completion certificate bia icio ririzo igia kuririzo exchequer cio ni paymaster general coka agacioya hari ari agacicokia gwika nigetha giekirwo budget iriku riu kona ni ku affect budget ya nyu hindi wingi no ni ciacokire andu tondu na thina munene muno mushimo ukoragwo wiriri ndanaigua andu aingi makiuga ati especially magavana aria mararikia tamu ya mbere na aria metamu ya mbere njigua makiuga kigina kinene kihuthikaga kuriha mishara na mahuthiro ma thirikari recurrent expenditure ati nikio mbeca cikwaga cia gwaka mabara cia kurehera andu mai cia kurehera andu maundu kuria thibitarĩ na maundu ma muthemba ucio niki riu ri angikorwo andu ni mukugeria kona thiini wa payroll kuri andu angi mararihwo cash tondu ni mandikirwo for example hari timu yetagwo delivery unit ya governor ucio wiho delivery ke ni kindu kindikiritwo kinya ni assembly irigo na no kirihagwo na kwari murutaga wira na ni kindikiritwo kinya ni assembly irigo na nio atumire kinya mundu warare county secretary atige wira akiwa ndangitikira guthi na mbere na kurihaga maundu irigo tondu that entity is not approved tondu mungithondeka if you create employment positions you create position as a county government after creating those positions no create no kinyo shoko kitware bunge cia approve bunge shoko cia approve itumo kuri salary and remuneration commission nigetha yuge job yo mura create mundu ucio ari agwo mbeca jigana no ru gwa create a unit called delivery unit dena approve on assembly na dena toro kwa
Salary and Remuneration Commission ni uga wa mundu wauga mundu ro riri hagwo mbeca icio ukona mundu utari qualified ararihwo mbeca nyingi na gukira rigi chief officer wa ministry one department yake. So that is the problem. So you spend more money on paying mushara retagirire mahandu haguthike to bia thayo ciothe ingikirwo development gukuruto wira reke nguri kiurio ota kigi especially maundu ma development tondu maita maingi uiguaga campaign taru ritare mureka campaign murerera andu maundu maingi muno mai farafara maundu ma muthemba ucio. Is it that riria mureka campaign mwiranagira maundu maingi gukira maria mungihingia na gukira maria mbeca iria thirikari cia county igayagirwo mangihingia? Tigenda matanyitaga horo ona gutindokirira andu maundu maingi ri koro no promise andu kuhuthira bia cia uria ciagirire ri tondu watho under the Public Participation Act and under the Public Finance Management Act ni yugite atiriri bere ya uhitukie budget ya county ri no kinyothie kuri andu umorie kiria mareka marenda. So it is not actually you telling them what you do. Maybe you show share of revenue, mushoko you more kira kira madubura, and that is why especially your devolution. Mushokia togoria kuria public participation itaru no thie itora rimwe. Ukore hena barabara thiete na ku nene barabara. Wishie ni uguthondekera andu. No ndo itora riu mena thina wa gatara shake kamukuru kena hau. Kamukuru kau kwaura andu itora riu yothe mokagira rucini thirajara guthikuringia ciana cia oro. Nige makima thukuru hwaine magathi yothe ruwi kuringia ciana cio icoke murimo uriku ungithiuria andu acio thina wao ni uriku othe no ndu ngikorwo wi marabara ukowe gataraca kariku niyo yari ona spirit ya CDF yari ya quadrizaga problem iria roko marafis na nikio kwendagwo public participation nigetha rugo ko ni tondu riu hata guthiuruga ruge we ugiciana waruta wira wikio at the end of the day you have done nothing. Nakitire kidogo mageka atia uria andu aya niki kimakeraga niki kimathumburaga na public participation no cardinal na kurutithania wira na andu gothe waikara nao makura kira kimathumburaga tondu bi ti ciaku ni ciao. Public participation ni orali horo wayo ri ti andu ingi mathiaga. In fact ungiuria andu ingi metwo micemanio kana micemanio yetanwo ri matiukaga. Hihi we na woni waku wanakorwo thirikari ni unacaria thirikari ritaringi ugira andu aikari especially amatura ngurani na icagi ngurani tonya Nyandarua tu na county iria ingi maundu megie public participation fata wayo yende matathiaga yende materagwo ngoro gutire hindi mundu ongeroka rucini engineer town kana Gathara kana Daragwa kana Shamata kana hihi Magi ni rucini moke muge ithuĩ twoka public participation na mutiraheanĩte enough mutiraheanĩte notice okay expect you na athia andu mathia magetwo hau town makandikithio maritwa na magatukana ne maheirwo mbeca restio igathi watukana gwekirwo participation. Public participation ni yagirira ni kwanirirwo wega na andu maheo enough time ya ku prepare gutiri mundu ungithietwo mucemanio ke haha ero hetukie budget document igana uguo egukora thomire. First of all, give the document to the public members scrutinize moke meharirie. How do you don't ugira mundu oke public participation na document igana uguo ndari ameona he no itinagio to portion tunini eko public participation maita maigana ona gicagi kemo to gutikiri guturathie bururi uni witu ri kaita ngi subject to ihinda inene ya mbecio mambe mameone na mumenye mwina structure eno na mufondeke team in the wards ala mari schools na documentary ku nigetha makamenyaga niki hau budget inire niki kimegie niki kiramateithia na niki kitramateithia no document yo yothe ndingitwarirwo andu rucini rumwe no mere ati mathome na mauge kana ni njega ona matiyo ndo maugaga ni nyumuthia kwiyuria ati ni mau matingihota tondu megukiwa moiki matithomete. Mwiroreri reke turathi na bena direct tu muthenya wa muthi atongoria atano aria maracaria giti kia governor so far twina umwe angimahingiriirio na guku jamu-ini muthenya wa kiumia koguo campaign no nyingi ni maroka wona moka ni tukukorwo tukimaingiria ha direct ino nigetha tuthi na mbere nayo no riu tondu mushuma wa ithaka ni agukire reke tuthi na mbere yo nake tugiteretanga maundu maigana ona na wabe utwire we urenda gutuika governor ni undu waki niki kiu kiragutindika ukaigwa no wende gutuika governor wa county ya Nyandarua andu mangigwitikiria aikaria guku andu a Nyandarua mangigwitikiria gutuika governor aore no ngene no ndimacokerie ngatho
na gĩtũmi kĩmwe yakora gũtuka gavana wa to ti hĩndĩ rĩa mbere nĩ tondũ nĩ understandaga na problem cia kũrũ kũrĩkũ na ndũngĩhota gũteithia andũ ũtekũhota kũma-understand na kũmenya even mathĩna mao na gũkorwo wĩ nao tondũ ũngĩũka ndũĩ andũ acio ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ ona ndũĩ kũrĩa gũthiaga ta rĩu ũngĩrora gĩtũmi kĩmwe yakora gũkorwo ndambara ihinda rĩrĩ no igua tũcoketie mbeca citũ treasury ikakũhũthĩrĩka at the end of financial year mbega itaka kũhũthĩrĩka oro ũcio nĩ ũtũmĩte andũ aitũ aingĩ makorwo matarĩ na mbeca mĩhuko ũngĩthiĩ kũrĩ andũ na kũrĩa mashamba-inĩ thĩinĩ wa wĩna andũ aingĩ mone kwaga mbia kĩ na mbia ciagĩte mĩhuko ya andũ a Nyandarua nĩ gũkorwo mbia iria twaheo kuma treasury through the shareable revenue process cioka ciagĩtwo Nyandarua itihũthagĩrwo na gũtirĩ mbia ĩngĩũka mũhuko wa mũndũ itahũthĩrĩtwo no kinya yambe hũthĩrwo nĩgetha gĩkĩ atĩa na bũrũri ũtongaga kana itũra rĩtongaga nĩ mbia iria mwareherwo na ũrĩa iracirculate na gũcirutithia wĩra na gũcirutithia na gĩthũngũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ the volume of money you have and the velocity nĩ wambia cireka atĩa we woka waheo wĩra ũkarĩha ũcio akagũra kĩndũ ũcio akarĩha kĩndũ ũcio anacoke akombore nyũmba yakwa njakĩte mbia icio nĩ cianjokere mbia ciathiũrũrũkanwo ũguo na ihenya mũno rĩ nĩcio itũma itwarĩke atĩa no rĩu mbia ũngĩnengerwo thiĩ ũige bengi ya kũhũthĩra itingĩgũteithia kĩndũ gĩtũmi kĩrĩa mwe gĩtũmĩte nyende gũkorwo ndĩ gavana wa Nyandarua na in fact rĩrĩa ndĩrauga nĩ gũtuĩka gavana wa Nyandarua nĩ ndĩrarakarĩtio nĩ ũhoro ũcio wa mbia itũ gũtuĩka itirahũthĩrĩka atĩ tũtirĩ na capacity ya kũ-absorb mbeca citũ nĩkĩo ndĩrathire ndĩrashop around ndĩretha mũnyinyi wakwa mũndũ qualified na ũhoro wa finance and account na ndĩrapiki mũndũ wĩtagwo Dr. John Wainaina Gĩkonyo nĩgetha ndĩmũrie gĩtũmi kĩake gĩtũma mbeca icoke treasury kwĩna provision njega ya watho atĩ mũngona hena kĩgĩna kĩa mbia gĩtekũhũthĩrwo mwaka ũtanathira county government ĩna ũigĩrĩrĩki wa kwandĩka supplementary budget ĩmĩtware kũrĩ assembly hĩtũkie mari allocate mbia iria marona itigũkorwo ihũthĩrĩkĩte to more needy items project ũgĩka mathabu tondũ ndĩgũkiuga mbeca cianacoka nĩ wĩkĩte mathabu ũkauga cicokete ciganona na korwo citicokete cingĩrutĩte wĩra mũna for example like this financial year ending ending we absorb in development about 12% because the report is given in the percent you are able to absorb. Ukikaron mukhadarete 12%. It means 88% is not utilized, and that's why adomata na pesa ke mehuko. So being hitire hiyo kama mehuko ya andũ maketha ũndũ ũrĩa ũgũthumbũra Nyandarua mũno nĩ atĩ nĩ tũrĩ na thĩna wa kũhũthagĩra andũ a nanja mũno kũruta mawĩra gũkũ gwitũ Nyandarua. Waruta wĩra gũkũ Nyandarua ũkorwo nĩ wa kandarathi na we ndũrĩ wa Nyandarua na mbia icio ciekaga ũkũria Nyandarua ũngĩruta wĩra wone faida onokorwo nĩ 10% kana ũrĩa ũkuona faida na we wa rari kana ũkũrĩa umĩte ũngĩthiĩ na mbia icio kwanyu no wende kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kanitha ũkũruta kanitha wa kwanyu na kanitha ngĩenda gwaka kanitha na mbia icio ĩkwandĩka mabundi makwao that means gũkũ Nyandarua mbia ĩgakorwo itegũcirculate na nĩguo thĩna ũrĩa ũrarĩ andũ a Nyandarua na nĩkĩo ũrona anake aitũ aingĩ matarĩ na wĩra andũ aitũ anini matarĩ na wĩra tondũ mbia ciao irauma gũkũ igathiĩ kũruta wĩra kũndũ kũngĩ iria ciakũhũthĩrwo ikakũhũthĩrwo tũrĩa twahũthĩrwo tũgakuo nĩ andũ magathiĩ natuo na nja rĩu my governorship ndĩrenda tuge atĩ ithuĩ andũ a Nyandarua no kinya twĩmenye na tũmenya tũreka okorwo nĩ kandarathi cioka gũkũ Nyandarua tũkamenya tũrahe andũ a Nyandarua nĩgetha tũkũrie Nyandarua tondũ Nyandarua ndĩgakũra ĩgũtũrekũragia kũrĩa kũngĩ Nyandarua nĩ kuo tũna thĩna ũcio wa gũkũria kũrĩa kũngĩ taũni ta Naikuru taũni ta Naivasha taũni ta Giugiu na nĩkĩo ũrona andũ taũni citũ ta Karau Engineer Njabine itirakũra onokorwo irakuĩ na barabara tondũ tũkũragia kũndũ kwene rĩu nĩtũkũra mũndũ kũfocus na amenye thĩna witũ nĩtũkoretwo mbia citũ igĩthiĩ nja mũno tuona tũngĩciĩkĩrĩra gĩcungi itie gũthiĩ nja cirutithie wĩra kũndũ gũkũ ta ũrĩa ũguo ndona mũthuri ũgwĩtwo Ndegwa Wahome nĩoka onake no aracaria gĩtĩ kĩa gavana reke ndĩmũkaribishe oro haha na agĩũka rĩ ngoro ndakũria kĩũria kĩngĩ nĩgetha tũmũhe kanya ga gũikara thĩ tondũ wauga mbeca nyingĩ nĩ cirathiĩ na nja ndũgũcoka nao andũ arĩa maumĩte Nyandarua marutaga mabiacara na mahũra contract kũndũ kũngĩ maige ĩna ithuĩ tũngĩimwo agĩkorwo ũgavana waku ũkaiga ciambe cikare gũkũ tũiga atĩrĩrĩ devolution essence nĩ kũmina atĩrĩrĩ tũthi twakũrie macinani niĩ ndĩ ũndũ ngĩndame understand na niĩ ndarĩ delegate number 201 in the constitutional conference ĩrĩa yahĩtũkirie katiba ĩrĩkũ
The spirit yare bia cioka guku mashinani ikurie ki ikurie mashinani no mutingirehe bia guku mucoke mukue muthie nacio mashinani matirakurio gutire kundu gutarathie bia cia kwao hamwe. Okay. What we are saying ni atiriri tungidepend na andu matari na interest ya Nyandarua ri makoro tarauga kiza kwa kija ithurano ni mathia gwetha bia gathia gakaheo bia ni andu a Nairobi jaka makaratha ma Nairobi ma kuruta we aciaka campaign acoka uyo tongoria kambia kuhe andu acio wira. It means bia icio citu ciothe yuka na icoka ithi tutirauga ati andu itemati kuruta kuria mundu arutaga no turamini atiriri devolution yokaga tondu ko ndu understand what it means umuthi waka barabara kau ona mbia uguthie nduka-ini ugure mugate nake mundu ucio wagurira mugate ena nduka andike mundu kurima gwake mugunda hande mboga nake mundu ucio ara mugunda oke atumithie gakuo ka mwana nake mundu ucio gakuo ka mwana athia nduka-ini agure cukari mbia icio ni ciatigo igasakiriti uko niguo bururi uyu witu gakura no tugikorwa mbeca yo ndirutagwo gukurithia kurutwo na nja bururi uyu witu wa Nyandarua gakura. Karibu sana ndinde muwe Mr. Speaker na ndigweciria gucaria gite kimwe ni urata ti uthu gire tiguo. Karibu sana ndakondoria muthuri ugwitwo Waithaka arenda gutuika governor niki nayo ndaiga ngurio rotakio urenda gutuika governor niki no gikoretwo kiri speaker miaka iyo yothe urenda gucaria gite kia governor ni undu waki nigetha wiki atia nakio na wikire andu a Nyandarua atia. Bwana Gachuri no nyambe de introduce nikio ndakuhe kanya kau. Thank you muno Gachuri na pole ati ni ndacererwo ona andu a Nyandarua ni njue ni mamaka tondu mundu uria wikaine wigaga mathaa ni ndega wa home na andu ahingica hanini na ni pole sana na tondu ni njue umite Nairobi ugakinya Nyandarua gwagirwo ni ungore guku ngukaribishe guku na ndagukaribisha Nyandarua. Asante. Njuge ndega wa home akoretwo speaker wa Nyandarua kuma 2013 nginya ndagika eno na njuge ndego home bado akoretwo munene wa bunge ciothe cia Kenya neo itagwo County Assemblies Forum na ndego home agakorwo deputy president wa thirikari ciothe cia matura cia East Africa cia mabũrũri mũgwanja ngacoka no ndirakena ngauga ona president mwenyewe ni araricognize na ngaheo Moran of the Burning Spear MBS na ndo akamenya ikihago ma general guthina kuu no ngwicia ni tondu wa kodi general akorwa na corruption Nyandarua kija nikio ndiraheirwo mendo yo yoka njuga Gachuri ngenda guthigite kia Nyandarua ni tondu Nyandarua ni bururi mutongu muno utongore wina Nyandarua na nironia nginya Kenya Bureau of Standards ona Nairobi School of Economics mamekithia assessment makauga Nyandarua is the richest county no andu a Nyandarua ni wathini piu tondu utongore we Nyandarua nduratapo ndurahutio na ni kaundu kanini muno. It is a matter of common sense nigo jugaga temeta common sense issues kurehe besha kuri andu a Nyandarua and issue temwe Bwana Gachuri ni ati tamai maitu natural resources county ni rige ciothe matigaga 30% ko ginya maguta Turukana makauga no mwaka matigirwo percentage ya besha ciao. Nyandarua ni ithu tuheaga andu wothe mai guthie Laikipia guthie Nairobi guthie Naikuru guthie kuria kungi mara mena oxygen marauma kuria Abadeas ithu turenja marima tunywe mai ma marima Nyandarua tuhuthire thitima kwambatia mai mau niguo andu aitu manyue na mai maraikuruka kuria Abadea magathi Nairobi magathi Baringo magathi Naikuru maruta mau ndamarora uguo ngarigwo seriously ni utongoria wa muthemba uriku tukoragwo naguo ukarwa iria tarire Lake Oroborosat Lake Oroborosat andu ajoroko guku nginya gutire mwanake mwandike wira ona ungigeithagia andu makiingira iria-ini tiga gu collect revenue iria riri nginya ta boat sports water sports ciagirwo ni gukorwo ciku atari aria maroka kuu ni kuri ciana citu cingirogataga revenue ako ni kuri maundu tungiakite kuu na ako ni tukiosk twakwendagia macurio na maundu maria mangi iria riu hau rihana ona muthungu akiingira iria-ini riu kana otani uria nyingiraga kirurumo kia Nyahururu ngari handiri tumurithi mbeca guku Nyandarua ni no man's land athungu maingiraga Lake Oroborosat ona matingona mundu wa kumageithia makauma magathie na Nyandarua andu aitu no athini waru agikorwo wina thirikari na riu icio ni thina umwe munene muno ngoretwo naguo ona ndi no raigua ndiratindikagwo nginya na ihando kurutwo bunge tondu ni ndori atiriri milioni 600 ni twaneana Gachuri na nikio raigua ngiuga ngenda gutuika governor tondu the problem with Nyandarua na mathina ma Nyandarua ni corruption full stop tondu taru milioni 600 ko kiganda kia waru ni giakirwo
haria hetagwo Sheba JM Hospital iwe ngire economy complete ina nginya matuka mayo na maundu maria mangi kiganda kiu kiari kiandike ciana citu 600 milioni 600 gutire mawira gutire economy karau gutire karau mabegi ni kuhinga marahinga yako neta issue rege ndira kwenda gukuoni iria na waru turutaga 33% ya waru ciothe Kenya iri waru tungicirora wega kuma haria seed guthie processing value addition waru cingitongia Nyandarua even ona thirikari nene no ituhoe mbeca kinyororo hau we enda guthie break hani twacokari ndukaigwe wina haraka ona mheshimiwa Waithaka twina mathaa maigana ona tuguteretanga maundu megie urimi twarie cia bara twarie cia ugima wa mwiri ona mbeu njithe na maundu ma muthemba ucio reke nyambe njikirie hanini ndarikia ri njoke atongoria cio ngi ni moko makinyo nao nigetha tuigirire nderetio no haha metha-ini tuthie na mbere tambe tuigire na by the way tu handu hetagwo Lake Olbolosat Resort ni kwa muthuri wetagwo engineer tuire handu tuikare uguo tuteretange tiga ni mbura yaura ni tungiamuonia hangi hegega makiria no na haha ri tuga ni plan B C and D ona yake tugucoka ho twakie mwaki uria witu wa kiriribo wa kawaida tuthie na mbere na kuriribũka in the meantime getombe tuikirie ro hanini ni tucoke Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Maria tukuhariirie inoro hwaine DCI kuhinyiriria tiraia tatu a Venezuela mefururi-ini mugaru na watho IBC akimatetera. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Maure kwa meza moja, mimi siendi. Odinga na Wajakoya kwieheria nderetini ya huraniria giturwa gia president. President gutabanĩrio igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa ũtungata wa mĩaka 10. Have doodles taken over your home? Nimepata vitu tamu. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Riria wanyita bonathi yaku kana kigina gyaku kia ritaya ni wega kwiyuria ni biashara iri kwingi ungihura nigetha uthie na mbere kwiyonera kindu o mweri. Shera Maridadi Motors uthomithio uria ungiingira biashara ya uguri na wendia wa ngari kana ukombani wa ngari niyo lease selling ukeyonagira faida o mwisho wa mweri. Maridadi Motors tukoretwo biashara-ini ino gwa kahinda kakirite miaka 10. Ningi no tuguteithie ku import ngari yaku kiumbe na thogora mubashirire. Waigithia na ithuĩ kana wagura ngari ni turakuhe smartphone. Thimo ni 0798 00001. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini.
na nitwacokereria turi guku kaunti ya Nyandarua. Kaunti ino niyo wigua ina Daragwa, iri Oljololok, iri Olkalau, iri Kipipiri, na iri Daragwa. Ruku guku niko tukiri nigetha andu aria maracaria giti kia governor ri matwire marenda gwika atia na giti giki mangiheo kanya ni aikari a guku kaunti ya Nyandarua. Ndona muthuri ungi ni okawetagwo Daniel onake no aracaria giti giki tuko tukimurehe haha ugu nigetha anyitanie na atongoria eri mari haha nigetha tuthie na mbere na ndereti umuthi. Mheshimiwa Waitha kereke ngorie kiuria kiu kia urimi tondu ndona guthoma ciuria ndona andu makinjira ndimurie ndona makiuga ati urimi ndaigua makiuga waru, iria, miji, carrots na maundu ma muthemba ucio. Urimi wa Nyandarua niki wekire? Urimi wa Nyandarua no wathire thi hanini na wathire thi hanini ndio wakwa incentives tondu Nyandarua ni ithuĩ tũrĩmaga irio no ũrĩmi wĩ mathĩna maguo mũnene mũno tondu andũ arĩa angĩ marĩmaga irio ciao mũndũ nĩ gũthiaga ũrĩa kwendia indo ciake no ithuĩ andũ a Nyandarua no katuĩka kwĩrwo nĩ andũ arĩa megũtũgũrĩra irio na rĩrĩa twendecirĩtie gũcenjia ũguo tũtiekũragio nĩ andũ arĩa tũkũmendia irio citũ twagetha irio citũ tũgaciĩkĩraga tũgaciongagĩrĩra value na gũcithondeka na rĩrĩa ndarĩ mũjumbe wa Kĩnangũhu gatagatĩ ka mwaka wa 1997 kinya 2007 he kĩganda twakĩte kĩa mũingĩ kũrĩa itũra rĩa Njabine gĩtagwo Midland na gĩkarĩka na gĩkambĩrĩria wĩra no gĩcoka nĩ ũndũ wa andũ amwe na nĩ atongoria gũkũ korwo matekwenda Nyandarua ikihurwo giuteti umuthi riu gituragĩkĩhinge na gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wakio twatigĩte kinya twahĩtũkia bunge tondũ he mũndũ ũmwe warĩ mũnene thirikari-inĩ na rĩu nĩ mũtongoria gũkũ na ndikwĩtigĩra kuga wathire akĩinitiate atigĩta mũgũnda ũcio tunywo mũingĩ tondũ waheanĩtwo nĩ settlement fund trustee na agĩcreate kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩu kinya ũhoro ũcio kĩganda gĩkĩhingwo na assembly ũyũ speaker gĩthiĩ kĩhĩtũkia ikiwa kĩganda kĩu gĩcokerio mũingĩ na mũgũnda ũcio no wa mũingĩ na kĩheo mbia nĩ thirikari nĩtũiguaga iganda iria ingĩ cia macani cia igwa na kũrĩa kũngĩ nĩ irateithio nĩ thirikari no kĩganda gĩkĩ gitũ na kĩho kĩ Njabine rĩu gĩakomire na kĩganda kĩu no kĩandĩke andũ 1,200 kũrĩa Njabine na kĩna capacity ona ũmũthĩ mũgĩgathiĩ kuo mũgĩcerere kĩganda kĩu kĩna capacity ya kũiga waru mĩeri 6 ciagethwo na rĩu korwo no tũhote gũteithia mũrĩmi nĩ kĩganda kĩu thirikari ĩtenge kĩwango kĩa mbeca kĩrĩa rĩgũraga waru icio rĩrĩa ci nyingĩ ikaigwo thito cianyiha thogora na wĩigũrũ mũno ikendio mbia icio igacokio kĩwango-inĩ kĩu kĩa mbeca na andũ matikahota gũkua ngoro nĩ ũndũ wa waru ciao kũgũrwo raithi rĩu ũrĩmi witũ wafectĩtwo nĩ mũndũ akonania kĩrĩa arona ũrĩmi-inĩ na kĩrĩa arahũthĩrĩte nĩ kĩingĩ gũkĩrĩa ũrĩmi ũcio wamũrehera rĩu okorwo nĩ ng'ombe angĩkorwo iria ritũ tũtikwendia tũrendia ciringi 30 pa kilo kana 40 no ũhũthĩrĩte hihi kũruta ĩyo kilo ciringi 60 mũndũ ũcio nĩ ũkombo arĩguo na ng'ombe ĩyo rĩu nĩ gũkĩendwo thirikari rĩhotaga kuona mũrĩmi kĩrĩa ekĩra ng'ombe-inĩ nĩ akaruta kĩndũ kĩnene gũkĩra ũguo wa mbere nĩ kuongerera productivity na rĩrĩa twarĩ thirikari-inĩ nĩ twa improve on AI na ng'ombe cia Nyandarua ikĩongerera iria hanini no rĩu tweherana macokire matiapushire that agenda ya ng'ombe kuongerera iria ahorera ro ũguo ndora Mheshimiwa Daniel anake arĩ gũkũ reke tũmũrehe haha ũguo nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩyo na akĩingĩraga gĩcaria haha gũikara rĩ speaker kiuria kiu o kio rithio tawe ngukurio ta kiu karibu sana Mheshimiwa ikaro haria karibu sana tutiri uthu mutiri uthu okay no gite turaruira all right haya wakora ngiuria mundu gwetwo speaker ndereti ino ya urimi ndirona andu ingi muno makimiuria na ndirona andu he andu marakurumia muno marauga atiriri speaker akoretwo speaker miaka 10 na ndereti ino ya Ngirigaca ndatumite kana ndateithireirie kana ndatongoretie bunge ya county assembly ya Nyandarua kumiagerithia makiria ekwagerithia ati angituika governor gweciria Gachuri the very painful areni na maundu maria onaga ngari ma Nyandarua nĩ ruo rũrĩa ngoragwo naruo tondũ maundu ndirona obvious ta rĩu gũtirĩ hĩndĩ Ngirigaca ĩrĩthiĩ na mbere na yagĩre angĩkorwo mũrĩmi harĩa arahanda mbegũ yake ta thirikari tũtingĩmũteithia tĩri ũcio wambe ũrorwo
wonekane kana wahanda waru nĩ gũteithia mũrĩmi ũcio, wonekane kana wahanda mbembe nĩ gũteithia mũrĩmi ũcio. Na mau nĩ maũndũ basic, na ndakwĩra gũtesti tĩri Nyandarua yothe nĩguo kuonekane mũmera harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhandwo, na kũrĩa kwĩna acid nyingĩ menyeke ũrĩa acid ĩyo ĩkũndirwo nayo, na kũgĩa na advice ya crop rotation. Koguo mũrĩmi wa Nyandarua aingĩraga ũrĩmi-inĩ blindly, na thirikari ĩho ĩna resources ciothe, no resources icio cikadaibatwo cigatwarwo kũndũ kũngĩ, mũrĩmi wa Nyandarua agatigwo wiki. Ta rĩu nĩ twĩkĩrĩte mbeca cia mĩcara Nyandarua, nĩkĩo ndĩrakwĩra corruption rĩa ngoretwo ngĩrũa nayo, tondũ corruption ĩngĩthira Nyandarua 80% of our problems nĩ ciathira. Yako nĩ wandĩkani, andũ aya othe ũrona gũkwa Nyandarua gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona extension officer wa ngirigaca kana wa veterinary kana wa thamaki kana wa matunda ũtũmĩtwo mĩgũnda-inĩ yao, tondũ extension officer arĩa marĩ kuo nĩ anini mũno na matiheagwo kĩndũ gĩtagwo commuter allowance. Rĩu acio extension officer maikaraga o harĩa mũndũ arĩ na gatuka gake kana gwake mũciĩ, tondũ nĩ twaregire kuma facilitate ta thirikari mathi kuona arĩmi aitũ na mama advice mbeca icio irĩagĩrwo haha Karau, na rĩu rĩkorwo inegene rĩakwa inene mũno. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ twĩna vacancies ya agricultural extension officers 66, no mĩcara ĩyo gacuri no ĩrarĩo nĩ ghost workers Nyandarua. Aya arĩmi magatigwo to their own mechanisms, no mĩcara ya andũ 66 arĩa magĩrĩirwo nĩ gũteithia arĩmi aitũ, mĩcara ĩyo no ĩrarĩo. Speaker, bunge githĩ tio maitho ma thirikari, bunge githĩ tio maitho ma aikari aya a Nyandarua, bunge regete kũmateithĩrĩria nĩkĩ nĩgetha maũndũ mau magagĩre? Ngwĩra gacuri, Nyandarua ti ta county iria ingĩ. Nyandarua is different. Twageria kũrũa na ungumania Nyandarua, bunge ya Nyandarua ĩrahingirwo mĩeri 8 nĩguo ũici ũthi na mbere Nyandarua. Bunge ya Nyandarua ndĩrathomire mabuku-inĩ ma history, gũtirĩ bunge ĩrĩa yahingwo thĩ yothe gũtarĩ na mbara, no bunge ya Nyandarua ĩrahingirwo mĩeri 8 nĩguo ũici ũthi na mbere, na tondũ nĩ tũroria ciũria tũtige kũria ciũria. Koguo it is not obvious. Speaker Ndegwa Wahome arasacrifice nginya gĩtĩ gĩake, nginya icio raigua cia president, nginya cia deputy president, ndetere andũ haki ya andũ a Nyandarua na indo cia andũ a Nyandarua, no niĩ ngahingĩrwo bunge na mendo waigua ngĩkwĩra ya Moran of the Burning Spear. Ĩndĩa president atũmire presidential delivery unit tũkĩaria nao, ngĩmera mathĩna marĩa ndĩ namo Nyandarua. Hĩndĩ ĩyo nĩyo president yaria rais atĩ ti ndĩ na thĩna, nĩ gavana ũrĩa wĩku wĩna thĩna, na nĩkĩo ndĩrahirwo mendo ĩyo. Horera ũguo. Mheshimiwa Daniel, karibu sana. Asante. Wakorera ndereti thiĩte na mbere, ona korwo no agĩcererwo hanini, no karibu sana. Ndakorwo ndoria athuri aya marenda gũtuĩka gavana nĩkĩ? Wendi gũkũria ũguo tondũ wakĩrĩ gavana, ũrenda gũcoka gĩtĩ kĩa gavana nĩ ũndũ wake. Wambe wĩtambũrũkie na ndagĩka ĩmwe, ũcoke ũtwĩre ũrenda gũtuĩka gavana rĩngĩ rita rĩa kerĩ nĩkĩ? Gacurire kegeithia andũ a Nyandarua ndĩmorie mũrĩega hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũnyaka tondũ Gacuri na Inooro nĩ okĩte gũkũ nĩgetha andũ a Nyandarua maigue tũkĩaria na agĩtũria ciũria tũmacokire ũrĩa ciagĩrĩire. Woria ndĩrenda gũtuĩka gavana nĩkĩ? Nĩ niĩ ndarĩ gavana wa mbere Gacuri, na ndanjĩrĩirie wĩra ũcio na njĩra nditũ mũno tondũ gũtiarĩ wabici, gũtiarĩ assembly, gũtiarĩ kĩ. No twehinyanĩrĩria mũno na mbeca iria twaheagwo na itiarĩ nyingĩ, nĩ twahotire kũ-establish Nyandarua County, na mwaka ũgĩthira tũgĩtuĩka namba 3 thĩinĩ wa county ciothe cia Nyandarua. Ngenda kuga twĩna birioni 3.4 billion. Hau noho twarutaga mĩcara, noho twarutaga development fund, na mbeca icio ciarĩ nini mũno. Twarora establishment ũrĩa hana, tukiona tũngĩaga kũhũthĩra 30% ĩrĩa ya development, Nyandarua ndĩgokĩra. Na kaida kau ndarĩ kuo mĩaka ĩyo yothe. Ndegwa hana arĩ speaker na hĩndĩ ĩyo, na nĩoĩ percentage ya mbeca iria twarũkĩtagwo twahũthĩrire na development. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na establishment, tũgathiĩ tũkagũra fertilizer, tũgoka support the poor farmers arĩa mangĩathire mamĩgũre from 2,500 tũkamenderia 1,800, na tũkĩmasupport ida inene mũno. Kahinda kau nĩ twamaheire services ya AI, artificial insemination, na tũkĩandĩka team ya gũthiũrũrũkaga every ward nĩgetha to improve quality ya ng'ombe. Plan yarĩ tũngĩsucceed ũguo na tũkorwo nĩ tũgũcoka term ya kerĩ to extension office ya andũ a agriculture
nigetha twere andu na tumathomithie bata wa gwika test ya tiri wao no uguo ndwakihanikire ndetatigithirio hindi iyo na tondu guti undu ndirona wikitwo na andu ni maroiga guti undu wikitwo ri tigo marakiukire maranjira atiri kaba muthe na ndiretikira no o acio magutigithitie no uracaria no maroka na makanjira na ndiretikira gucoka ungirora tondu wainaikarira giti kiu kia governor na ni uragicaria ringi ringithania na ndagika imwe kana igiri utongoria wa hindi iyo na hindi ino na niki kigituma ukorwo ukienda gucoka giti-ini kiu Bwana Gachuri ndikwenda kuringithania ni mwenyewe raia niwe raringithania na nikio eroiga ni kaba muthe tondu ni maringithanetie makona wira wakwa wari mwega ukira uria wira uria mondete kaida gaka na mbeca ni nyinga igeritare gukira na mbeca ni nyinga ingi tugucihuthira na njira njega riu ndaigua kwina 8 point something billion mbeca icio ingi tugarukite ndiwega budget wa isiri niki kingigiria Nyandarua ithie na maguru mana wega na andu maigue ma relax ndina ndeka inya nigetha tuthie break ndenda gukuhe imwe nyambe nguria kiuria ta kiudoria athuria nigetha tukotwe at par kiuria kigi uhoro wa urimi ciuria iria ndirathoma haha uguo mitandao-ini ndona andu makinjira uria cia waru uria cia iria uria cia minji na no cio ngukuria uhoro wa urimi wa Nyandarua kiu urimi niguo tungitana githweri kinwa mugongo gutire industry ingi tungigea ya bata ukira urimi no urimi unginyitwo na tongorio wega na nie ni ngunyita niguo ngota gukiria andu aitu a Nyandarua gwete ako ni waru nie ni ndajiriirie process ya gwetha mbegu njega cia waru turere farmers aitu marime na ngajiriria process ya potato seed multiplication ya waru na tungihota gutwarithia tugie na better seed quality gutire ngaja arimia waru ni mai ku improve ni twambiriirie process ya gwaka cold storage twinayo magumu nerege karau na niraikaria kaida ka miaka 5 itari yarikadio ni gikiragitie rike njuge ati tungithondeka storage chidi uguo tujoe tuthondeke cooperatives iriuke nigetha twabatara uria tari na mbeca turume kuma tari na mbeca arima enda kwendia akayo mbeca nigetha akareka waru icio ikure na imacue atiga guciruta mugunda iri njwa na itare irakura marutaga waru mugunda itare irakura ni thina agwa kure handu akunyitirwo hayo ciringi ciganona accesswo crop yake oneke uri hana no ko gwikwaga tondu waru icio igagethwo mahinda maria magiriire istowwo mahinda maria magiriire na ciendio na itingithuka no tugithie tutukanetie gutukania uguo waru icio no ithuke na perishable mushimo oithaka he murata wako wetagwo Fantas arahe mathafu ndiuka mathafu maya make ni mama no ni ngumuria nigetha munjire kana ni mama aranjira ati arimi aingi a waru a Nyandarua ungimatwara uguo Nairobi maingire mikawa maingi makore chips iria irendio tingeo mangihota kugura ni horo wa makana ni horo wa ucio ni horo wa matondu agekoro akeria waru cia kaire 300 ri irebe ya waru ri acoke athia kore thani ya waru ni ciringi ni 800 no akigure ire tire ya waru na ni gathani ka waru cia chips Nairobi ni tazagi igiri na stagi icio igire dio bia nyingi gukira irebe ya waru agikura na then kiuria riu giko gikiriri inyu tondu ni murenda gutuika governor atatu na aria angi eri matari hano ni gihoka ni meguka murimi ucio urahanda waru umuthi to ni agathie guikia kura mweri kenda mweri wa kanana angigucagura niki utuike governor na ni murimi wa waru na ni akioneta mathina mau waiga ni ta ni mune ne oi meciria macio makoragwo mekio ngoire gakwa hende ciothe na kiganda kiu nguria twakite kia Midland kuria gugwitwo Njabini kiganda kiu kina capacity na machine ingigura waru ciothe cia Nyandarua ithondeke mukimo wa kwendio Nairobi ona andu a Nyandarua matikota guka supply na kahurura ga kuima mukimo kiganda kiega no ngithie document cia Nyandarua kana aria meku ni moi kiganda tweciritie muno tondu ithuiru no tutigire kuthithaga waru citu kwendagia waru citu gathi guthithirwo Nairobi tukagura kuo tukacituraga clips chips ciendetio mbeca nyingi na mo makoro tugagitigirwo tugathondekera ng'ombe citu irio cia kuria no ru turakinya makoro magathi Nairobi guteo na andu tungi mathitha guku thondekera ng'ombe citu irie waru twendie goro tu supply mikawa ate mundu no chips arioyaga agekira maguta-ini ikario na ni tukuhota na kiganda kiu kio speaker aja practical
ungira muikia wa kura murimi wa waru ugathie mweri kenda mweri wa kanana gwikia kura angikuhe kura niki na ni murimi wa waru agikoni onete mathina mau mothe muragwe gacuri ni ati murimi wa waru ni na ni very clear na manifesto yakwa turajania nake kuma haria tiri-ini uria araikira waru yake kuma mbegu iria arahanda na kuma uria akendia irio ciake tariu kiganda kiu kia Midrand deputy governor here na governor matuheire wigiririku twina MT uria wari wa Kibibiri to negotiate kiganda kiu kia Midrand niguo twanjie gutwara waru citu ku na tukinegotiate gikiguithio kuma cemwe twari twenderio ciringi 22 igiuka ciringi 10 instead of buying kiganda kiu 1.2 billion igiuka milioni 800 maite governor no wiho tukimutwarira maratathi mau mothe tondu governor ne akorirwo athio tuthi tuone president Uhuru Kenyatta oke atugurire Midrand maratathi mau makinyango hau matire maumira I can assure andu a Nyandarua ati Midrand ndatwika governor within 100 days igukoro e operation joke de ma promise kiganda giki gia karau mbeca kiraririrwo ri milioni 600 ri jaritie na kambuni ya Germany iria akaga potato processing plants itago BSF marajirire gwaka kiganda kiu na guke equip na gitweke operational na kiandike ciana citu na githie waru they require only 2 years and I'm going to do it mathina maria manene gacuri na ni mongwire Nyandarua mutigethe kindu kingi mwenda governor muthure champion wa corruption mundu urahura na corruption tarau hau karau kiganda kia waru ni kiario kiganda gia kuhehia waru na kio uri ungi nake ni aria oya marenda gutwika governor Nyandarua yacoka atigo Mheshimiwa Daniel tiga direct na ndeka iyo imwe tondu wini aranegenire guku na karo wanyina wa mbeci maraiga tuinuke tuthie break tugathome mohoro keguhe ndeka imwe wari cia waru gacuri ndenda gukwira nie ndi mundu wa Nyandarua na ndi murimi wa waru ta andu a Nyandarua iria marimaga na thina uria andu a Nyandarua moyo wa waru ndi umwe wa aria maui muno kiria gatumaga nginyire uhoro wa waru tuge na standardization ya packing kiria gatumaga nginyire waru tuge na standardization ya harvesting ciothe tucige sto iria andu mekota kuiga nigetha tukuongerera value heo giti giki ni andu a Nyandarua nyitane na county assembly ya Nyandarua gutari bara iguka kuma ku kana ku magiwaga heko tondu thina wa mundu wa Nyandarua ni ndiui akonde testing ya tiri ucio ni gwajiriria akonde mbegu icio ni ndakwira ni ndajiririe kumarehera mbegu njega na maundu mothe tunyitanire nigetha tuhote gwiteithia no tungihũthĩra cooperatives no tuhote guteithia handu korwo twina andu metagwo brokers menda gwithondeka group ya kwendia waru ni mathondeke farmers nao ni mathondeke group yao nigetha tuhote gumateithia financially tugiaga kumathondeka uguo na magiaga kunyitana uguo hinya wa murimi wa Nyandarua ni munini muno na ndangihota gwiteithia tware aca ndikwenda gwete speaker ndikwenda gwete Mheshimiwa Waithaka ndenda twambe tuthie kuria kwa mohoro tondu riu ndona themwe tigetie ndeka cigana ithano twarikia ri twaria ndagika citu thaa ici citu cikurio haria mbere riu koguo kaba tucineane nigetha turicokerie citu tucambũrũkie wega tugie na ndereti njega reke twambe tuingire kuria metha-ini ya mohoro turi haha Lake Olbolosat Resort niho turathi na mbere na ndereti ya Kĩrĩrĩmbĩ na no kũraura na kũu nja no ndereti no ĩrathi na mbere haha ũguo reke twambe tuikĩrie tucoke thutha wa mohoro. Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45 Nestrock Developers mena broti muigana wa an eighth acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5 sie kodo kwega guthiu na mbere kwina cukuru mathibitari mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika Town wina ngari thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6 marihi maya ni hamwe na title deed site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo plot kuri 23959 kana umahurire thimu namba 0700343434 Nestrock Developers, service you deserve, people you trust.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩrĩa wanyita bonathi yaku kana kĩgĩna gĩaku kĩa ritaya, nĩ wega kwĩyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩhũra nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩyonera kĩndũ o mweri. Cera Maridadi Motors ũthomithio ũrĩa ũngĩingĩra biacara ya ũgũri na wendia wa ngari kana ũkombani wa ngari nĩyo lease selling ũkeyonagĩra faida o mũico wa mweri. Maridadi Motors tũkoretwo biacara-inĩ ĩno gwa kahinda kakĩrĩte mĩaka 10. Ningĩ no tũgũteithie import ngari yaku kĩũmbe na thogora mũbacĩrĩre. Waigithia na ithuĩ kana wagũra ngari nĩ tũrakũhe smartphone. Thimũ nĩ 0798 00001. Nyeri wetereri wa miaka 10 mũkinyu tuthure ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩwe wa ngũkũ atuĩke governor thibitarĩ citikanage ndawa. Nyeri ihure iganda anake nĩritwo othe mandĩko mawĩra kũgĩe na men fads maĩ ma kũnyua na ma ũrĩmi brads cia goro ta Nyeri coffee Nyeri tea itũngũrũ hamwe na indo iria tũrĩmaga ciĩkwo variation. Mwendi wa Nyeri wothe ũtĩte aciari no tendaga itherũ na maica ma ciana citũ arathugura wa ngũkũ guothe Nyeri tũrathugura wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyeri thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyeri na ngũkũ. Ile ndiakwĩra wega ndirenda maũndũ maku na ndirenda kwaria nawe. Please. No nĩkĩria. Niki ũrakĩngunyanĩra kanyamũ gaka karahe maĩ o harĩa mũmera ũrĩ ũgakora kwĩna uniformity hau kabere wakoraga nĩ ũragetha haha nĩ ũragetha na kuma wahika nĩ kwĩhinga gwaku kwa mbere ona Prita nĩ kwĩhinga gwake kwa mbere. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Nishesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. DCI kuhinyĩrĩria raia atatũ a Venezuela me bũrũri-inĩ mũgarũ na watho IEBC akimatetera. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Maure kwa meza moja, mimi siendi. Odinga na Wajakoya kwĩyeheria ndereti-inĩ ya hũranĩri ya gĩturwa gĩa president. President gũtabanĩrio igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa ũtungata wa mĩaka 10. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa kiumia nĩ mũthenya wa kĩrĩrĩmbĩ no tũkorwo tũkũmenyeria marĩa mothe tũrĩ namo
tucoke tugucokia moko-inĩ mega ma Francis Gachuri kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua. Stanley Kenyanjui niwe twi nake ari mumemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko, na nĩ njĩtagwo mũriki wa mũcoki maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Njũkanĩrĩro cia komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC na rũhonge rwa ũthuthuria rĩu cioete mwerekera mwerũ thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria kuga raia atatũ a bũrũri wa Venezuela arĩa meriga kũnyitĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta marĩ na mũrigo wa maratathi na macini ikonainie na gĩthurano maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ na passport iria cianinĩte mahinda ma kũhũthĩka. Ona kũrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati athing'ĩrĩirie atĩ raia acio matirĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho na mokĩte gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya bata ikonainie na ũhũthĩri wa mĩtambo na ũtaaramu wa gĩthurano. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩthiĩte na mbere na gũtitika mũrigo wa kũhota ngoro cia Akenya kũmaiguithia atĩ nĩ ĩkahota gũkinyanĩria ithurano irĩ na ũma na waragania. Rĩrĩ meharĩria mayo mathiĩte na mbere na gũtetio o mũthenya itigarĩte o ciumia igĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, IEBC ĩrĩgĩte gũtetia rũhonge rwa borithi thutha wa gũikia ngono aruti wĩra a kambuni ĩrĩa yahotire kandarathi ya kũheana ũtungata wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩ IEBC kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte njikaikanio njerũ gatagatĩ-inĩ ka IEBC na rũhonge rwa borithi thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria kũhithũria atĩ raia erĩ gatagatĩ-inĩ ka atatũ a bũrũri wa Venezuela maingĩrire bũrũri-inĩ na passport iria cianinĩte mahinda. Ndũmĩrĩri-inĩ ndayererekereirio nĩ DCI, raia atatũ a bũrũri wa Venezuela Jose Gregorio Camargo Castellanos, Joel Gustavio Rodriguez na Salvador Javier Suarez maingĩrire bũrũri-inĩ tarĩki 15 na tarĩki 21 mweri ũyũ, manyitĩtwo ũgeni-inĩ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ mũmandĩki Abdullahi Abdi Mohamed ũrĩa warĩhire tigiti wao wa ndege. IEBC ĩthing'ĩrĩirie atĩ raia atatũ marĩ bũrũri-inĩ kũringana na watho na nĩo mahetwo kandarathi ya gũteithĩrĩria IEBC gũkinyanĩria meharĩria makinyanĩru ma kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ithurano-inĩ. DCI marauga matirĩ na maratathi kana kĩndũ gĩa kuonania nĩ manyitĩtwo ũgeni-inĩ IEBC. Borithi gũkĩrĩ ũguo marorie mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati eyumĩrie gũthathaũra gũkorwo kwao bũrũri-inĩ, makiuga na mũrigo wa maratathi ma ithurano marĩa makuĩte ndwandĩkithirio kĩharo-inĩ kĩa ndege, na atĩ ona indo iria iranyitirwo na mũraia wa ica ikuhĩ nĩcio laptop, sticker, thimũ na flash disk 5 na augire nĩ cia IEBC ĩndĩ augire nĩ ciake kĩũmbe. Ofisi ya DCI ĩrauga raia erĩ Gustavo na Javier maingĩrire bũrũri-inĩ tarĩki 15 marĩ na mũrigo wa maratathi ma gũbandĩkwo macini-inĩ cia KIMS marĩa mabatiĩ kũhũthĩka ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura thĩinĩ wa kaunti itiganĩte: Nairobi, Naikuru, Meru, Kiambu, Machakos, Murang'a, Bomet, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua na kaunti ya Kericho, na atĩ mũrigo ũmwe ndwarĩ na maandĩko ma kũrĩa ũbatiĩ kũrorio. Ona gũtuĩka Chebukati ahinyĩrĩirie atĩ raia acio nĩ aruti wĩra a kambuni ya Smartmatic International BV ĩrĩa hetwo kandarathi ya kũrũmbũyana na macini cia KIMS, DCI marauga raia aya matirĩ na ũira mũiganu wa atĩ nĩ aruti wĩra a kambuni ĩno. Ciumia nini hĩtũku, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati akoretwo agĩteta atĩ borithi nĩ maraingĩrĩra meharĩria mao thengia ya wĩyathi ũrĩa komishoni ĩno ĩthukĩirwo nĩ watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene. Kũngĩ nakuo Raila Odinga, mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya hamwe na George Wajakoya maugĩte matigakorwo makĩnyita itemi ndereti-inĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president ĩrĩa ĩbangĩirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ tũrĩ. Mwaria wa kambĩini cia Raila Odinga, Professor Makau Mũtwe augĩte Odinga atacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kwaga kũiguithio atĩ maũndũ ma ungumania na nginya ũrũngĩrĩru wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka maabitha a thirikari nĩ makaheo ũritũ wĩna kĩene. Airwa Nyambura nĩ aratarĩria. Ndereti ya ahũranĩri a gĩturwa gĩa president ya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ ĩraroretwo igũrũ ta irũngo rĩa bata gĩthurano-inĩ twerekeire rĩa gũtaũkĩrwo makĩria nĩ mĩbango ya arĩa mekĩta ĩtano-inĩ gĩkĩ na kũringithania meciria mao nja wa inegene rĩa kambĩini, no aikia a kura mahota kwaga kanya kau.
Mũrirũkia wa tigiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩaikĩirie moko ndereti ĩno na handũ-inĩ hoguo augĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ we na mũtirithia wake Martha Karua magakorwo mwena wa Jericho gũkũ Nairobi magĩcokia ciũria cia aikia a kura. We do not think that we should participate in duping Kenyans. Our candidate will in fact be at a social hall and field questions directly from citizens and participate in a much more open manner to what the needs of Kenyans are. Baba, tumesema usiende. Wewe ni mzee wetu, rekodi yako inajulikana. Wakati wezi walikuwa wanaiba, wao ulikuwa jera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa kambĩini ya Odinga yugĩte atĩ kambĩ yake ya ũteti ndĩngĩnyita itemi ndereti-inĩ ĩtekwarĩrĩria maũndũ ma ungumania na ũrũngarũ wa mĩtugo ya arĩa manyitĩrĩire wabici cia mũingĩ. Munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ we nĩekũnyita itemi ndereti-inĩ ĩno ĩndĩ arenda maũndũ ma kwarahũra ũtonga wa bũrũri, gũtirĩrĩra andũ ethĩ na biacara nini, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ mokũria mekĩrĩrwo ũritũ. You will go to debate with Raila or we'll have our 90 minutes to display our agenda to the people of Kenya. And if he is unable to face one man, William Ruto, how will he be able to govern 50 million Kenyans who want development to be achieved in this nation? We are inviting you to the real debate to discuss corruption in Kenya, state capture and conflict of interest. We invite you to that debate. Ndereti ĩno ĩrahũranĩtio maita merĩ, ya mbere Mwaũre wa Ihiga ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Agano agĩturanĩrwo na Professor George Wajakoya wa kĩama kĩa Roots, na ya kerĩ William Ruto wa UDA agĩcemania na Raila Odinga. Ona kũrĩ ũguo Wajakoya augĩte atĩ angĩkorwo ahũranĩri othe a gĩturwa gĩa president matigakorwo kĩharo-inĩ kĩmwe ndereti-inĩ ĩmwe, onake ndekũnyita itemi ndereti-inĩ ĩyo. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Mwaure kwa meza moja, mimi siendi. I would like to urge all my other fellow competitors to come for the debate. It's very important we have an opportunity. I'm looking forward actually to meeting all of them so that we can tell Kenyans what we'll do for them, but why we have such high cost of living, and if you've been in leadership, why we are where we are. Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ commission ya kũharĩrĩria ndereti ici nĩguo yonekane ũrĩa kũng'ethanĩra na makũmbĩ maya merũ thutha wa kũng'ethanĩra na marĩa magũmĩire ndereti ya gavana wa Nairobi na ya atirithia a ahũranĩri a gĩturwa gĩa president na hau kabere na ĩgĩtorania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tũkũingĩrie thingira-inĩ wa iregi rĩu kũrĩ President Uhuru Kenyatta na famĩlĩ yake nĩ matabanĩtie igongona rĩa gũcokia ngatho thingira-inĩ wa iregi thutha wa gũtungata bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Macio Wandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. President Uhuru Kenyatta, mũtumia wake Margaret Kenyatta, o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yao thingira-inĩ wa iregi matabanĩirio igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa ũtungata wa ihinda rĩa mĩaka 10. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ aruti wĩra thingira-inĩ wa iregi kuma ikĩro ciothe arĩa morĩtio mathiĩ na mbere na gũtungata bũrũri ikĩro-inĩ ingĩ iria mekũthiĩ. We have served each according to the calling. If you are a musician, that's where you are serving. It's your gold that you are serving to. If you serve the president or any other staff with tea, if you are a secretary, if you are a planner, if you are a strategist, you have served in that capacity. And that's what David is saying. Each gave towards the building. Kwaya ya thingira wa iregi nĩ yetongoretie nyĩmbo cia igongona rĩrĩ. Kuma mwaka wa 2013, President Uhuru nĩ athiũrũrũkĩtio kuonio mbica cia mwanya iria ana
mariria atwikire president na cigito ireta kiririkano kia maundu maria akinyaneirie wathanini wake areta president wa kana. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Meza mbele yangu tukima kuthingire-ini wa iregi tukoba tuikirie thutha andu mirici cigana na tucokererie na mange maria turi namo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. Community health waitu kugiririria ndwari itananeneha no ni makoragwo na mathina maingi muno magakorwo matari na machini cia kuigana nikio thirikari no iroka ya Kenya Kwanza igitongorio ni William Ruto na Rigathi wa Gachagua ni meciritie na njira nene muno twarikia guthurwo kuma mweri wa kenda ni makoheo machini cia kuigana cia guthima thakame cia guthima cukari na maundu bara mangi ni tukumathondekera allowance nigetha makahota gutiga mabanga mici yao makabanga maundu ma ciana ciao na makahota gukorwo makiruta wira matari na gitangiko mari akenu. Downy Perfume ni manukato yanayodumu kuongoza zangu siku nzima. Wengine ukiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi, Downy Perfume hubaki kuongoza zangu zaidi ya manukato ya gharama. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 20 tu. Muriega aikari a Kiambu. Kiambu ni uikaine muno ni undu andu kwirutira wira wa biashara. Na ndina gikeno ni undu ni turambiriirie fund etagwo Jinue Fund iria turaruta wira na KCB ya aruti aitu a biashara kuhota gukomberwo mbeca na makero matikuruta title na matikuruta logbook mahote gukorwo ati ni megukuria biashara ciao. Koguo nikio ndira muthaitha mukoimira mweri kenda mweri wa 8 mujikirie kura na maundu ma Ngai amurathime. Aterere mwathiko kotoi kuria ma investor mothe moreire ni keno marua duo college kuria ndag mamaruguritie mugunda mweru he nie ndiragetigwo utikore ona tutinani na ndagika 10 na tirini uria mutune goko ni kwa ngomura gwetagwo Makutano Prime Garden na goko menye broti ni 50 by 100 na tigo guo beine macucangite to thacire 295 na no urehe 50 icio ingi urehe kahora he na niki mutheo nyitete ndotige tarehe ndemuonie haya goko totire itheru ici ne taito tanyita ene taito ciana cia ukamuria ndagima makiga migunda mwariku kumbe etigetie o turajiba reke ndie tha ici acha mahurire thimu ndagima ne kuga na gwika eni andu a Kiambu nenie George Jonathan Mara na njukite na kwenyihia kunene muno uthure ta senator waku ndina muoroto wa kwaririria na kugitira utonga wanyu na gutigirira ati utonga ucio ni wakinyira Wanjiku mashinani. Ndiroka tutumure ndereti na mawatho ma ukuria wa kaunti itu ya Kiambu. Turumboyani na mbeu njithi, githomo, ugitiri, wonjoria, urimi, ugima wa mwiri, thurani mweri kenda mweri wa kanana, amu twarora wega na twethukia maitho ma Kiambu ni Mara. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Tobake atene, todure wagoko.
Nyeri wetereri wa miaka 10 mukinyu tuthure ndagitari Thuo wa Mathenge niwe wa nguko tuike governor thibitari citikanaage ndawa. Nyeri ihure iganda anake neritwo othe mandiko mawira kugie na men funds mai ma kunyona maurimi brands cia goro ta Nyeri coffee, Nyeri tea, itongoro hamwe na indo iria turimaga cieko variation. Mwedi wa Nyeri wothe otete aciari no tendaga itheru na maisha ma ciana citu arathura wa nguku guothe Nyeri turathura wa nguku. Ando aitu a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri na nguku. Where is she? Where is she? Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Kuga ni wega jitagwo Elijah Njoroge kururia na ndoka kwira andu a Ruiru town ni thengio ndu wa guthura ta MCA wao na njuge tweranite ati ni mwahe wira wa kumwakira thoko na ni twakite na thibitari njeru na ni twikirite rami Ruiru town ngari ya kuhoria mwaki basaris na farasia maram na thaici gwenda guthie kurugama gwitu kuria njiareirwo Gaturu North nigetha ona kuo tutware maendeleo. Itocokereria rĩngĩ munini wa president Dagitari William Ruto nĩ ũrĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rwĩtheme na kũhũthĩrwo na njĩra oro yothe ĩngĩhotomia mĩhang'o ya gũtabania ithurano. Ruto augĩte atĩ IEBC hatirĩ watho unit harĩ meharĩria ma gĩthurano na yagĩrĩirwo nĩ kũrekwo ĩrute wĩra wayo na wĩyathi ũrĩa ĩhetwo nĩ gatiba. Ruto arĩtie mũcemanio-inĩ wa Batoni ya Kenya Kwanza kĩharo-inĩ gĩa Kapkatet kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kericho Choria Jenga Mwawamboi aratarĩria. Kapkaket, kaunti ya Kericho. Atongoria na arũmĩrĩri ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kuma mĩena ĩtiganĩte nĩkuo monganĩte kũnyita mbaru mĩto ya mũnini wa president. Atongoria ngwatanĩro ĩno merĩte mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti areke IEBC ĩrute wĩra wayo na wĩyathi thutha wa andũ atatũ arĩa marerĩkana nĩ akuma kambuni ya Smartmatic kũnyitwo kĩharo-inĩ kĩa JKIA makĩingĩra bũrũri-inĩ makuĩte indo cia ithurano. Kinoti, please save your time. Stop writing to us long letters. Leave matters of elections to IEBC. They should not bother IEBC. They should not waste time fighting Chebukati. We want the elections and we want free, fair and credible elections. Oho Batoni ya Kenya Kwanza nĩ ĩrĩikaria Kericho na icigĩrĩra iria irĩmagwo macani gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Mũbango wa ngwatanĩro ĩno wa kwarahũra iganda cia macani mwena ũyũ amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari nĩ arĩmi a macani. Because freedom is coming. Within the 100 days, hii mashine inasumbua watu mpaka Nandi ya kuchuna chai, futilia mbali. Within the 100 days, Mheshimiwa Naibu, the next 50 president, mambo ya NHIF, tunataka mahasilas wote wapate, si ndio? Serikali ambaye itaokoa wakulima wa Kenya hii ni serikali ya Kenya Kwanza. Hawa watu wa Kapkatete wa Kipsigis kwa jumla, hatuna cancer center in the entire Kipsigis land. Na hao wanaomba Your Excellency uupgrade Kapkatete hospitali ikuwe referral na utuwekee cancer center. Magĩkayũkia ũhotani maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩrĩigaga keheri ciringi bilioni 200 o mwaka kwarahũra ũrĩmi na iganda. Mongereire atĩ ũguo nĩguo magakũria ũtonga wa bũrũri na maikũrũkie thogora wa mũtũrĩre mathondekera mũingĩ mĩeke ya mawĩra. Wale wanafanya biashara sokoni, wale wanafanya hawa jamaa wa bodaboda,
wapate mahali ya kukopa pesa bila ya kulipa interest na bila ya kuulizwa security. Tumesema hiyo pesa hauhitaji title deed, hauhitaji logbook, hakuna interest. Wewe unahitaji tu kuwa mwanachama wa kikundi. That is the reason we are supporting William Ruto. Ya kwamba ako na mipango ya kuweka pesa kwa mfuko, mpango wa kuboresha kilimo, mpango wa kuboresha biashara, mpango wa kupatia Mkenya nafasi akiwa na bidii siku moja akuwe na mali. Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi. Kuringana na watho wa ithurano bururi-ini, mihango yothe ya kambeni yagirirwo gukorwo irikite mathaa 48 mbere ya githurano kinene gitabanitio kuga ngwataniro na ciama ciothe cioteti mena thikũ 13 riu mbere ya marikitie mihango yao yothe ya kambeni. Ngwataniro ya Kenya Kwanza ikirigirirwo gutwara kambeni ciao mwena wa Nandi na Elgeyo Marakwet muthenya wa rucio. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo kia Kapkatet, kaunti ya Kericho. Itagwo Jenga Waboi. Na kimutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ugite ati wona a Kenya mamuthura ta president wa gatano ni agatigirira ati maciaro ma urimi wa migunda na wa mahiũ uria wekirirwo muno gitaro-ini gia gatagati ni magathikirwo thogora utari thingithagio ni mahinya ma thoko. Odinga agitongoria mbũtũ ya Azimio kuhaikia kura kaunti cia bũrũri wa Ngema. Augite gitaro giki gigakorwo kiri gatagati-ini ka mibango ya bata ya thirikari yake. Toria Harun Njoroge wa Maina anatariria. Muthenya wa Kiumia, ndwano ya kumatha kura ya kiama kia Azimio gigitongorio ni Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua yerekeirio kaunti-ini cia Tharaka Nithi, Embu, Laikipia na Nyandarua. Gitongoria ya mambĩrĩirie na igongona rĩa Kiumia kanitha-ini wa Methodist mwena wa Marimanti Mugani na thutha kwaraniria na muingi Marimanti tauni kuria Odinga oritie muingi wa gitaru gia gatagati ka bũrũri urugame nake. Azimio iko na mpango muhimu zaidi ya kuboresha hali ya maisha wa Kenya. Tumesema kama Azimio tutaziba ile mianya pale ambapo wanaiba naye pesa zenu. Sawa sawa? Tutikagayanwe andu a Mount Kenya. Ona rĩrĩa tuona mathĩna ona ũngĩgeria kuga wĩ Mũtharaka aroria rĩtwa egũgwĩta Mũgĩkũyũ. Hawajui tuko wengi. Mjue tusimame pamoja, tujikinge na tukinge nchi ya Kenya isiende kupotea na watu ambayo hawaeleweki. Thirikari kaomba tutethia muno etethie Tharaka. Onto Tharaka nĩ twĩrĩ na thĩna nyingĩ muno. Thirikari ya baba. Odinga erire aikaria gitaru giki ati mubango wa gutigirira maciaro ma urimi wa migunda na wa mahiũ uria niguo munyiginyigi wa gitaru giki ni makagathikirwo thogora utari thingithagio ni uria thoko ihana. Tumesema vile vile tutajenga viwanda ya kufanya kitu inaitwa value addition. Yale vifaa ambavyo vinatoka kwa kukulima zinatengenezwa alafu wakulima wanapata pesa mingi zaidi kwa ile mazao yao. Sawa? Tayari tumeanza reforms ya pande hiyo ya chai na kahawa. Bwana Munya ameanza. Hizo reforms itaendelea mbele. Namuomba muko ndani ya hii serikali ya baba. Ukiniona ona uso wako. Nikiwa hapo nitakuchunga na nchunga wa Kenya wote. Sisi tunaleta bima ya mifugo, livestock insurance scheme. Ili kama saa ile ambaye ng'ombe inakufa yule mfugaji anapata pesa kutoka kwa insurance. Odinga ongereire ati riu ihinda ni ikinyu andu aria mari ciama-ini cia Azimio na marahuranira giturwa kimwe maiguanire umwe wao mbere ya Jumatatu ino niguo matikanagayanie kura. Hapa tuko hapa na makandidates 3 ya Azimio. Nimewaambia waketi chini leo wakubaliane. Wawache wawili, wawache mtu mmoja. Sawa sawa? Wakae chini, kila kiti iwe na mgombea
moja. Thiku ya gatano kirumaniririo mbutu ya Azimio ethiete na mbere kuirigira kura makiria ma milioni 5,700 cia gitaru giki kia Mount Kenya ikiranira kunyitirira munyiginyigi wa gitaru giki uria ni urimi na ureithia. Odinga akiuria aikia akura makeyumiria igana kwa igana gutigirira ati ni mamunyita baru niguo ombe thirikari ya gatano ya bururi. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku tauni-ini ya Embu, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Andu aitu ni magerire mathina maingi muno hindi ya ndwari tukoretwo tugika harambe cia mirimu endwa aitu maremerire thibitari-ini ni undu wa bill. Thirikari ĩrĩa ĩroka ya Kenya Kwanza ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ bangĩte mũbango ũrĩa mũndũ wothe thĩinĩ wa Kenya gũkorwo na kandi ya NHIF. Turenda kubanga andu arĩa mena mbeca nyingi makariha mbeca ciga igũrũ, arĩa nao mena mbeca nini makariha mbeca ciĩthĩ, na arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra makarĩhĩrwo nĩ thirikari. Na kandi ĩyo ya NHIF ĩrĩa turenda gũthondeka ĩkũrũgamĩrĩra mĩrimũ yothe nginya ĩrĩa mĩritũ mũno ta ya cancer, nigetha wathiĩ thibitari ukarigitwo ukainuka gutari kindu ukuriha. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩlaunch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni orona kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa Kanana. We kamache ukana thimiti nyanya gethingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩra ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguo niĩ indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrino agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mkowe negutinangia kinyagia 695,000 only na wale ha girigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kagombe MP wito we mwega muikari wa Gatundu ya muhuro njitagwo Kagombe muhuraniri giturwa kia MP Gatundu South na kiama kia UDA kiria gitongoragio ni William Ruto. Nindirakuhoya mweri 9 ukeyumiria rucini tene uhe kura yaku undume mbunge tuthi tugacirithie githomo na njira ya guthondeka macukuru maitu twethere anake na airitu itu mawira na muno makiria tuthondeke mawatho maria meguteithia kunyihia garama ya muturire. MP wito Newsday South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you
40 washes. That's 4 times more washes. New State South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated, for 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Ndĩra tũthure Methu atuĩke seneta witũ. Tũrenda atuĩke seneta witũ. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna kĩo, seneta wĩna megutha, seneta wĩna mayũ. Nĩkĩo niĩ John Muhea Methu ndĩrutĩte ngĩkũhea kura yaku ya gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kura ĩrĩa wanjikĩirie mũthenya wa nomination ĩrĩa yaheire ũhotani wa kĩama kĩa UDA na ngũrio na mweri kenda ũkangindĩra ndĩta seneta waku nĩgetha nduĩke wacimani wa kũrora ũtonga witũ nĩgetha thiĩ seneti tũhĩtũkie mawatho marĩa megũteithia kaunti itũ nĩkĩo ithuothe tuge Kaba Methu. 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 Nyandarua kaunti yothe turathura seneta Methu. John Muhea wa Methu. Kaba Methu. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samoro Mwangi wa Irũngũ, Chairman of Karau Dairy Limited. Nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ mheshimiwa seneta witũ Gĩthiomi. Ihinda rĩrĩa twathire wabici yake tũthĩnĩkĩte mĩaka 18 nĩ atũhang'ĩire na tũkĩhota kuona taitũ ĩyo. Mũkenu ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa taitũ iria tũraheirwo nĩ thirikari nene kũgerera Senate. Nĩ tũrona nĩ tũgwĩkũria gĩcagi-inĩ gĩa Karangatha. Kũnĩrironi mwena wa Nyandarua he hĩndĩ twendaga kũingatwo nĩ Keniha. Gĩthiomi agĩũka na rĩrĩa okire agĩtwarĩrĩria na tũgĩtuĩka a gũikara gũkũ nĩho tuonagira mutu na nitumukenagira muno Kaba Gĩthiomi. Mũrĩmo ũyũ no rĩ ũngĩ marauga no Gĩthiomi. Nyandarua kaunti yothe turathura seneta Mwangi Gĩthiomi, Paul Mwangi Gĩthiomi, ũtheri wa Nyandarua. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga mama wetu tondu nĩ okite gũtũcenjeria ithuĩ atumia tũrarugaga na ngũ jiko tũngĩtũretwo tũkoko na rĩu atũreheire meko nĩcio tũraruga nacio tũkamũcokeria ngatho na nĩ tũretĩkia nĩ gwĩka mangĩ maingĩ na Ngai wa muoyo amũrathime tũmũcagũre ithuothe nĩgetha atũnyitĩrĩre. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga ndogamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakohoya ũnyite mbaru mweri 9 wa kanana na niĩ Millicent Omanga gũtungata. Ndũgamagĩrĩra kambuni twĩtaga Ng'ombe Feeds Limited na wĩra witũ nĩ wa gũthondeka mahiũ ma mbũri, mahiũ ma ng'ombe. Nĩ tũthondekaga macumbĩ. Ng'ombe ĩyo atĩ wamĩhe cumbĩ ũcio kũringana na ũrĩa tũtarĩirie nĩ ũkũhe maciaro marĩa magĩrĩire. Nĩndakũgeithia mũikari wa Kiambu njũkĩte na mũrurumo mwerũ ndĩmũhũranĩri kĩũmbe ngĩgũkaĩra ũgathura ta women rep wa Kiambu mweri 9 wa kanana. Simbo yakwa nĩ microphone. Tũgacĩrithie rĩera rĩa ũthii wa na mbere wa Kiambu. Tũnyitanĩre na atumia, athuri, mbeũ njĩthĩ na tũrũĩrĩre ihoto cia atumia ndigwa ona arĩa mena mawathe. Wona wathura ndigagũconora ngũtuĩka ndungata yanyu. Nĩ niĩ wanyu Lois Kim, gatha ya Kiambu. Ndia kwĩra wega ndirenda maũndũ maku na ndirenda kwaria nawe. Please. No nĩkĩria. Nĩkĩ?
mukigunyanira kanyamå gaka karahe maĩ o harĩa mũmera ũrĩ ũgakora kwĩna uniformity hau kabere wakoraga nĩ ũragetha haha nĩ ũragetha na kuma wahika nĩ kwĩhinga gwaku kwa mbere ona Pritha nĩ kwĩhinga gwake kwa mbere. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Mwalimu Kahiga Mutahi kuri muikari wa magegania wa Nyeri County muthenya wa mweri 9 mweri wa kanana ni uraheo mweke wa guthura mutongoria uria ungienda giti-ini kia governor wa county ya Nyeri. Nie governor Mutahi wa Kahiga thirikari yakwa ni rutete wira no koneka nginya ngaheo ngerenwa ni World Bank. Ndagikuria muthenya wa mweri 9 guthura ni gutwarana na ni tugie na uigirereki ukuria ona waragania tunyitanire nawe ni tugutwara county itu na mbere. Muthenya wa mweri 9 ndukariganirwo ni kaba mwalimu Kahiga wira uthie na mbere. Nikaba mwalimu Etocokereria na atongoria a kaunti ya Nairobi merite ahuri a biacara muciini munene ati rucio rwao rugitigirwo thirikari irira atongoria ni Raila Odinga na Martha Karua no mataithike magitongoria ni mubunge wa Kwamurwa Maina Kamanda. Atongoria aya merite aikari a Nairobi matiagiriire guthaka karata na ihumo ciao cia umatho na njira ya guikiria kura. Atongoria aria matanya mao mataduketio na makoneka ati ni maratwarana na mawendi wa onjoria a kaunti ya Nairobi. Atongoria moretie Azimio hindi ya githurano twerekeire. Mwaigua tukirira turi athuri ni inyui turerera gutire kindu tutigetie ithui. Niki kwa kamanda tigetie muthi. Niki itonete. Nie nĩ mwana ndĩrarĩrĩra na kuonia nyũmba itu mwathie haha nĩ mũkarĩra. Mwathie haha nĩ mũgeka atĩa? Kwa hivyo mimi nawauliza watu yetu kwa njia ya heshima, Nairobi tumeshakubaliana kama tulifanya makosa, wewe tusamehe wakati hii mpaka turuke tarehe 9. Tukiruka tarehe 9 tumalize hii mnyama na UDA Nairobi. Maneno ya handshake ilipokuja, sisi ndio tuna understand handshake ikuwa namna gani. Siku hizi tunafanya biashara, siku hizi tuko na landlords wanapata kodi, siku hizi unaheshimikana kama unatembea, hata kama jina lako ni Njoroge na umekutana na Odhiambo, basi unajulikana wewe ni mtu. Hiyo ndio tunataka kufanya hapa Kenya. Tuwe watu wa moja, tunaitwa Kenya Republic. That is the only reason why I take off my hat for His Excellency the President Uhuru Kenyatta. Hauna tukwamba tulikirie tucemani na eregiona cihanda thaa 3 nigetha tugucokie moko-ini ma Francis Gachuri hamwe na kirĩrĩmbĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Wira wa Senate kurora interest cia county na kindu kimwe kinene ni githomo. Ni arutite wira mwega muno gutwara ciana secondary, gucitwarithia na sponsorship na bursary na arimu kumatwara retreat kundu kwega muno kuma motivate ni na mahote kuruta wira na njira njega. Ciana ni athomithitie makiria 300.
After high school ni ndathire university graduate na first class honors. Ndacokeria John Murwe ngatho muno ni undu wa kunyitirira hau anyitirire na kunyitirira githomo na ciana iria ingĩ cia cukuru. Kiambu nĩ twĩiguithanĩirie Senator Thiong'e nĩ John Murwe. Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mwigana wa an eighth acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5 sie kodo kwega guthiu na mbere kwina cukuru mathibitari mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika Town wina ngari thogora ni 315 wagura cash na 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6 marihi maya ni hamwe na title deed site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo Plot kore 23959 kana umahurire thimo namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Andu wa Kiambu nenie George Jonathan Mara na njukite na kwenyihia kunene muno uthure ta senator waku. Ndina muoroto wa kwaririria na kugitira utonga wanyu na gutigirira ati utonga ucio ni wakinyira Wanjiku mashinani. Ndiroka tutumure ndereti na mawatho ma ukuria wa kaunti itu ya Kiambu. Turumboyani na mbeu njithi, githomo, ugitiri, wonjoria, urimi, ugima wa mwiri, thurani mweri 9 mweri wa 8 amu twarora wega na twethukia maitho ma Kiambu ni Mara. We kamache ukana thimiti nyanya gethingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetu kone bypass nyingi kundu kugo gakura gukagia goro ni turikanire ino ya Juja ndigukuhetuka hau nima ukaguo ni indo kundu ni guku kwina mukurino agia mugunda mwega netha. Oh yes, thutha kurikia Juja Phase 2025 haha no gamite riu ni Phase 29 kundu guku kwina perimeter fence barabara cia thiini igatemwo wega naguo thogora ri reka na mkowe negutinagia kinyagia 695,000 only na wale ha girigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucia waku mwehokeku wa uigithia. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani hiyo inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. One ntwacokereria thutha wa mohoro macio na ndumiriri icio cia wonjoria reke turike ikereka ria kereria ndereti itu ya Kiririmbi. Umuthe mwaki nduri ho ni kurire twe Nyandarua na guku ni kura maita maingi riu koguo to ni gukiuria twacaria handu hangi tuikare nigetha tugiteretange tondu ndereti no mwaka githii na mbere. Ndina atongoria tatu heri tutanyite ni meguka Mheshimiwa
Badilisha na Mheshimiwa Francis Kimemia o haria mari ukira ni turi mahekanya mathina mbere na ithui riu aria twina tongoria tatu ni ngumu introduce ta kurio ni guthi na mbere na kumoria ciuria cigana na twina andu maigana na mari guku kiriribe kigia cama ni undu wa andu kuria ciuria makaria na tongoria o makamera mereciria atia Karo anyina wa Becera njira wona wage kanya umanengere microphone morie ciuria cigana na area tatu ana ogwa tano makwire mareciria atia tondu nikio tukire nigetha atongoria aya maigu uria andu aria maramahe kura marenda titarathie mwena kuri wa haria andu maikarite ri ndenda kuhinga ndereti ino ya maundu megie urimi na ningucoka he andu kanya nigetha makimurie ciuria cingio maundu macio Mheshimiwa Waithaka ndukona tare contradiction riria county ingi moigwa kwina ngaragu na guku kwina indo nyingi nginya imwe hihi ni kura cirora arimi maragurirwo na bei njuru ungitwika governor unginyitanira atia na thirikari iria ingi nigetha riria kwao kwaga irio na guku kwina nyingi mukendia nigetha arimi guku magateithika na bururi ugatiga kuhuta riu ni riciria rega muno tondu nima guide obire counties ihanaine na nikiwetagwo ngai ni kugaya ati kwi kundu kumona nikiona ona kuria kuma maguta muno mejagwo desert no ugai wa ngai kugo ndo cio desert matondagiria maguta goro nithu tukamahe irio kugo twiko tuna mubango no tutigota kundiru na andu acio tondu indo iria citu twendagia muno tukuragia Nyandarua ni indo iria cietagwo ni muthungu perishable goods cithukana na ithukana na ihenya muno ta ungiuma na mboga guku twara Marsabit hihi kinya kuu ni ukora yathuka tiko twiciragia uhoro wa kwa value guci dry nigetha twendagie dry nigetha riu ona kungigia na irio iria heano cia relief ona thirikari ni kugurira andu aitu irio icio goro na ithii kahe andu acio relief to no gukorwo igoragwo no itingigurika iri waru imiji imboga na iria tariu ngikira iria mutungi uthio kendie North Eastern thiku iria ithatu gukorwo ingira no kwete ukinyana ku North Eastern ko gukorwo important ni kumenya ati irio citu ni perishable na no tu trade na county iri ingi tariu ni turagira mikuma umuruti guthie kinya Maralal na riu barabara yo ni kwota gutuma twende irio tunganyitana tugena that na riko igwa andu makiari horo wa economic block economic block ni block iria tinareza iria iriganetie ni iria igikorwo inondu aria ni meguteithika na irio citu na ithuĩ tuguteithika na irio ciao kana na maundu maria mekaga ona tutekuthi kunene ri andu a Nyandarua tunganyitana na andu a Nyeri mwena wa Kieni ri mwena ucio wa Kieni no araga muno na ringi twina irio mwena uyu riu kuni ndio tunyitane thoreke barabara igukuhia njira na barabara yumite haria ndonyo njeru ikagera mutito wa Abada igathi kumira mwena ungi wa Kieni ikoro barabara yo injaga irio citu iri mwana kwa tugathi tukendia waru citu na mboga citu ona hi tugacoka na irio ingi ithoreka mere ta nduma na ikoa ina marigo speaker jigua mukimetana githungu inter county trade thirikari cia county ngurani kahura biashara hamwe ndaigo kiugo horo wa iria ndaigo kiugo horo wa waru na irio iringi ikuragio guku ungitwika governor unginyitithania atia biashara yo nigetha murimi wa guku agateithika na hihi akagia kindu kingi kuma county ingi o hamwe na mbeca gwiciria maundu mau already ni provided for gacuri gutire kundu kuri mawatho maingi ma kundiru na maundu maitu na white papers ira twitaga white papers guidelines ciumaga kuri technical andu aitu ara technical kuma Nairobi na kuma ona guku na iringi twitaga nginya blue papers we have the best ni kuri watho witagwo Intergovernmental Relations Act watho ucio ni provided kana ni uri na mutaratara wora tungiruta wira na Laikipia uria tungiruta wira na Marsabit na uria tungiruta wira na county iria ingi kiria the problem is tariu ta Nyandarua gutire county one mutwe na bilateral relations nayo ira tungenderia iria ona cia mai maitu matigiria gaturu na aria ngiri tariu yako nita Nyahururu ndiritu murithi endagia mai raithi kuri andu a Nyahururu gukira uria ithuĩ Kimemia aratwenderia Karau standing charge ya mai 480 no ndiritu murithi na mumite ha pesi kana ha Abada ndiritu murithi arenderia andu ake 230 standing charge koguo na gutire mundu uri reciria kana governor na administration yake kugena that bilateral relations kindu na kira kina thina munene muno kiria kindakaragia agacuri ni riri kina ngovu ndagikeno mboga maratigana nacio mugunda cibuthe citwike thumu no ndaragwa ni kuhute tiga riu ona bilateral relationship ati guthi kwandikanira na Laikipia kana na North Eastern ithuĩ Nyandarua kwina andu ahutu na mboga irabuthira ha kina ngovu
koguo nĩ maũndũ maritũ mũno. It is an issue of governance. Na rĩkĩo ngwĩrire mathĩna marĩa me Nyandarua ti mathĩna atĩ marenda mũikare atĩ kũrĩa obici mwĩthũe mũgĩe na ihara. Nyandarua nĩ maũndũ ma common sense. How do you transport cabbages from Kinangop, from Jabine, from Nyakeo, uhe andũ a Ndaragwa, uhe andũ a Marewa Ranch, uhe andũ a Kaimbaga, ucoke iria ingĩ for the time being kamwĩra njakĩte kĩganda kĩa waru na ndakwĩra ngũgĩaka na mĩaka ĩrĩ only na ndĩna advice yothe kuma arĩa makaga iganda cia waru ndaruta waru kamwĩra njakĩte iganda icio marori mena cold room mũngĩiguana na thirikari ya Garissa kana ya Wajir kana ya Mandera how much would it cost? We are running a government with a budget of billions. No, that is only 15%. Mbeca iria ingĩ nyingĩ citigĩtwo Nairobi. If you are an organized governor, uramenya kũrĩa arenda gũtwara andũ ake, you get another chunk ya mbeca iria ciatigwo Nairobi. Koguo bilateral relations, it is provided for under the Intergovernmental Relations Act, na niĩ ndakũra nĩ ngũmĩ operationalize. Na Nyandarua nĩkĩo ndakũra, it is a sleeping giant, I will wake it up. Haya, reke tuthiĩ he mũthuri gwĩtwo Daniel Itanoka mwana ũngĩ harĩ andũ mena ciũria. Kiuria kiu gĩa kũhũra biacara gatagatĩ ga thirikari ya kaunti kana andũ a kaunti ya Nyandarua na kaunti iria ingĩ, tondũ angĩkorwo kwĩna ũtongo ũcio mũingĩ mũkwaria ũhoro waguo rĩ ũregete gũkinyĩra andũ mĩhuko nĩkĩ? Gacuri ngwĩrire atĩ andũ a Nyandarua kĩrĩa mekwenda no ku join hands in cooperatives or in groups or in companies nĩgetha matuĩke organized na maheo assistance ile gutuika necessary tondu wira wa thirikari ti guthie kuhura biacara ni ku guide andu acio uria mangihota gwiteithia na guteithika marike guthondeka group icio twethe thirikari ithondekera groups icio ingeiga na market kuria ikugia nacio nigetha nacio icoke apply uguo governor kana speaker agweta magie na marori meri kana matatu irio icio igatwaragwo uguo no iguru woguo kira kibata makiria ri ni ku make sure at production yao nioka to the maximum. Taru for example, eka ya waru thĩinĩ wa Nyandarua mũthĩ mũndũ ũrĩmĩte wega mũno nĩ hinya mũno akinyie gunia 150. No ũrĩa wakinyia hĩndĩ ona ũkorwo akinyĩtie level angĩhota kuona profit na waru icio. No aingĩ marathiĩ kwenja makora mena gunia 30, mena gunia 50. Nĩ wĩra ũrarutwo o mũndũ arute tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka. No thirikari ingitonyerera na niĩ yakwa nĩ gatonyerera na nĩkĩo ndethaga mbegũ njega tuhote ku improve production yume the miga icio nini mũno gunia cioneke nyingĩ na nĩgetha makahota gũthiĩ gũciendia. Horerai oro ũguo tondũ andũ arĩa mũrera mamuhe wĩra ũcio rĩ ndĩramwona haha ũguo reke njoe ta anogu atano na ngũmahe ndagĩka ĩmwe ũkauga wĩtagwo atĩa ndagĩka ĩmwe hihi ũrie kĩũria kana ũrute woni waku na njĩra nguhĩ mũno woria ciũria igĩrĩ ũkamenya nĩ watunya mũndũ ũngĩ kanya. Hamarĩtwa njĩtagwo George Rũgene ndĩ mũhũri biacara thĩinĩ wa Karau na tena ndĩ mũrĩmi. Kĩũria wa mbere ngũcokeria speaker wa Home Ndegwa tondũ nauga corruption nĩyo no he kaũndũ ũngĩongerera getagwo maheni hau ndonekĩra tondũ nĩmamathũkĩtie Nyandarua. Kĩũria kĩngĩ ĩyo nĩ point inyuĩ mũrakoretwo mwĩ thirikari-inĩ miaka 5 mwaikara miaka 5 mwaga solution ya arĩmi aya mwaikara miaka 5 mwaga solution ya gũtũhe maĩ ta ikari ya Nyandarua ya mwisho ithuĩ maĩ maitũ Karau ti 450 ni 550 unywe maĩ kana ndũnywe na warega kũrĩha 550 ũkarengerwo maĩ macio ũkarĩha 500 mangĩ na mũtine mwana solution. Rĩu ya gatatũ nĩ atĩ nĩ mwakorwo mũkĩrũa mũno miaka 5 ni muiguithanĩtie tondu nĩ nyũ mwatũma thĩna ũyũ wothe twĩnaguo tũke tondu korwo mũtiarũire muiguithanirie ũguo mũrenda kuga nĩ mũkũiguithania nĩ mũngĩacokanire mũtũhe maĩ na mũtũhe indo icio ciothe mũrenda. Handũ hothe hena mũkũrino wa bako mũnengera microphone ta ũyũ. Thengio mũno marĩtwa nĩ Jack Ndiritu na ndĩ chairman wa bodaboda thĩinĩ wa Nyandarua na nĩ wega kĩũria kĩrĩa ingĩũria atongoria aitũ kĩgiĩ mũndũ wa bodaboda mĩaka ĩrĩa ya devolution mĩaka 5 nĩtwagereire ihinda iritũ mũno. He was our governor, deputy and speaker. Hĩndĩ ĩyo nduthi citũ ciakuagwo na tiba igathiĩ igaitĩrĩrwo borithi ikabunjĩkanga na twatũraga thimũ-inĩ na rĩu mĩaka ĩno ya devolution nĩ ndĩramenya wega atĩ tũtikoretwo na mathĩna macio mangĩtũhakikicĩra atĩ ta mũndũ wa bodaboda atĩ tũtigũcoka thĩna-inĩ ũrĩa. Secondly,
nĩ hĩndĩ thirikari ĩrenda kũnyitithania andũ a boda into circles. Mangĩhota atĩa gũtũhakikicĩra atĩ nĩ megũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũracokanĩrĩria boda itũ in circles na mũkuĩre mwega as business. Alright. Negera muthuri ũrĩa wĩ harĩa na ũcio wĩ hau mbere yake. Reke nguneanĩrĩrie microphone. Hamarĩtwa njĩtagwo Charles Kimaru kuma Ndaragwa. No nyende kũria tondũ thirikari nĩ yakire kĩganda gĩgwĩtwo arĩmi nĩ moire nĩ metirio mbeca magĩtio mũndũ ciringi 500 magĩkinyia 5,000 nĩgetha magĩe shares na kĩganda kĩa Midland. Na tondũ kĩganda kĩu gĩtũraga kĩhingĩtwo rĩ arĩmi magateithĩka naki. Ũndũ ũrĩa ũngĩ harĩ nyamũ yekirwo Ndaragwa nĩ Shomap, yani gwakagwo iganda kana store ikahingwo. Harĩ nyamũ yakirwo Ndaragwa itũraga ehingĩtwo na yahũthĩrire mbeca cia thirikari. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ rĩu inyuĩ mũrĩ itĩ-inĩ rĩ na kĩganda kĩa Midland nĩ kĩahingirwo rĩ mũtirĩ itĩ-inĩ nĩ hĩndĩ mũrenda itĩ. Kĩganda kĩa Midland nĩ kĩahingirwo rĩ arĩmi makona mbeca ciao atĩa kana magateithĩka atĩa na nĩkĩ gĩtũmaga cira ũtũrio tondũ arĩmi matingĩhota kwĩigĩra wakiri na mũndũ ũgwĩtwo inyuĩ mwĩ mawakiri mũtitwarĩrĩria nĩgetha kĩganda kĩu kĩhingũrwo nĩgetha arĩmi mone mbeca na ciana ciandĩkwo. Right. Negera muthuri ũcio hau mbere yaku. Oh, okay. Thiĩ na mbere na introduce. Oh, thank you muno bwana Gacuri na karibu muno huko Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Methu. Methu nĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩa seneta huko Nyandarua na kĩama kĩa UDA. Mbere no gũcokeria andũ a Nyandarua ngatho tondũ nĩ manjikĩirie kura nyingĩ muno. Na niĩ woni wakwa ũrĩa ingĩenda kũheana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njũke. Wa mbere nĩ gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mareranĩrwo nĩ governors aitũ arĩa mokĩte haha. Tondũ niĩ ndĩ ta seneta nĩ ngũtuĩka mũrũmĩrĩri wa maũndũ marĩa mareranĩra. Na harĩa ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩhoya. Tondũ nĩ ndĩ na ma atĩ nĩ tũgakorwo tũrĩ ahotania gĩtĩ gĩa seneta wa kaunti ya Nyandarua. Ona nomination ndaikĩirio kura makĩria ma iria ciothe ciaikĩtio ta ciakwa. No ũndũ ingĩenda kwĩhoya governors arĩa maraingĩra. Mũno mũno nĩ twĩrutĩre kana nĩ tũrute wĩra wa gũteithia andũ aitũ. Handũ ha gũtinda tũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa ungumania. Tondũ othe aya mararia hamwe na acio angĩ erĩ matarĩ ho Mheshimiwa Badisha na Mheshimiwa Kimemia mararia ũhoro wa gũteithia andũ aitũ. No ningĩ twacoka twaingĩra obici akorwo ta Mheshimiwa Kimemia rĩrĩa aingĩraga ana promises nyingĩ mũno aheanire. No mwaka wa mbere handũ hatwaria ũhoro wa promises tũramba gũcoka na thutha kũrora mbeca nĩ irĩirwo mbeca nĩ ciĩkire atĩa na ithuothe tondũ nĩ tũrĩkoragwo tũkĩheo mĩcara tũiganwo nĩ mĩcara ĩyo tũgũkorwo tũkĩheo tũkorwo tũgĩtungata andũ aitũ twĩkĩre andũ na ndingĩ tondũ andũ nĩ mathĩnĩkĩte mũno twambe twĩcirie ũhoro wa kwĩmekĩra mbeca mĩhuko. Nĩ ũramenya ithuĩ ta kĩama kĩa UDA na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa twĩna ta plan ya gwĩkĩra andũ mbeca mĩhuko. Niĩ ndĩgũkorwo ndĩkora legislative agenda tũhĩtũkie nĩgetha tũrehe mbeca kaunti. Ningĩ cioka kaunti mwaka ya gũcirũmĩrĩra wega mwambĩrĩrie gũciria tũgũcoka thĩna iria tũkora twĩna. Maybe mũthenya ũmwe nĩ tũrĩka ndereti ya maseneta a Nyandarua na kũrĩa kũngĩ tondũ senators ndĩ njiguaga mũkĩrumio mũno nginya nĩ andũ aya tondũ maugaga mwathiĩ Nairobi mũriganagĩrwo nĩ wĩra wa kũũria andũ aya marahũthĩra mbeca njũru na njĩra ĩrĩkũ na nĩ ũndũ wa kĩ? Mũno mũno nĩ gũkorwo makoretwo tondũ mathuranĩte maita merĩ makoretwo matathurĩte seneta mwega. Ihinda rĩrĩ matikũnegena tondũ megũthura seneta mwega tondũ nĩ ngũmarutĩra wĩra. Nĩ wehũrĩra ndebe hau nengera mũndũ ũngĩ microphone harĩa thutha. Nengera ũmwe bata nĩ ũkarũgama ũkeyaria ũkaiga wĩtagwo atĩa na njĩra nguhĩ mũno. Nĩ wega mũno niĩ njĩtagwo Mũguna ndĩ mũrĩmi na ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa gũkũ gwitũ. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ atĩ nĩ tũiguĩte indo citũ nyingĩ mũno ciũrĩte thĩinĩ wa county. Nĩ tũkwenda kũmenya na tweretherwo wega ti wega indo ciũrage ikarekwo ithiĩ biũ na nĩ indo cia gũteithia andũ aitũ. Tũkaigua kũrĩ kĩganda kĩaheirwo mirioni 600 ti gĩake na mbeca gũtirĩ. Tũkaigua kwĩ kĩngĩ kĩairia mirioni 500. Nĩ twenda kũmenya tũkũheo timeline ĩrĩkũ ya mũndũ ũrĩte mbeca cia mũingĩ icio rĩ. Tũngĩheo ũmwe wa arĩa me harĩa na ndaigua speaker akiuga we crusade yake nĩ kũhũrana na ungumania rĩ. Timeline ĩrĩkũ ya andũ acio ko matwarĩtwo nĩgetha ma face the rule of law. Right. Nengera mũndũ ũngĩ he mũthuri ndona oete guoko na hinya mũno thiĩ na mbere. Okay, mũrega inyuothe hwaĩ-inĩ mwega. Hamarĩtwa njĩtagwo Hiramu wa Hinya wa Mwangi mũyuthi na mũikari wa Njororoko na mũciarĩro wa Njororoko. Okay, kĩũria yakwa nĩ kĩhũthũ mũno na nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ nĩ kĩũria kĩa ayuthi. Thĩinĩ wa kaunti itũ tũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo talent academy. Ithuĩ ta ayuthi twĩna talent thĩinĩ wa kaunti ĩno no tũtirĩ talent academy. Kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wa stadium. Thĩinĩ wa kaunti itũ tũtikoragwo na stadium kana handũ tũngiuga hathakĩrwo mũbira
hatungituthakire mubira no twende governor aitu kana aya aspirant menda gutwira ni meguturutira wira ni makoretwo ho ni twatuigue ure megutwikira thini wa iharo citu thini wa tauni ya Njoroko hena thina twina guo no mori horo wa thoko muno na mori horo wa indo na wendia wa indo muno no atumia itu haria tauni ya Njoroko matikona thoko tutiko handu matungere indo citu na thoko yake toho ni yuraga na yake to hindi yahetukite hau no ithuĩ ni tukwenda kumenya ta aikari a Njoroko thoko itu iha ni hatungekirwo tungende indo citu nengera muthuri uyu nake na ngwihoka ni murandika ciuria icio handu guka mugaciikira meciria-inĩ thina mbere thengio muno niĩ njĩtagwo Mũraya wa Gĩtaiga na niĩ ndĩ MCA wa Rũriĩ Ward na nominee wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Rũriĩ Ward na nĩ ndaigua governors aitũ makĩarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi no nyende mandarĩrie kana matwĩre ta mũingĩ wa Nyandarũa kana makĩria ma waru na mbembe Nyandarũa he kĩndũ kĩngĩ kĩega ĩngĩruta no tũkorwo na mũmera kana mĩmera ĩngĩtũheaga bonathi ta ũrĩa twĩna mĩmera ya macani na cai kũrĩa kũngĩ tondũ nĩngũririkana ndĩ mũnini ngĩkũra kwarĩ na pyrethrum na thaa ici kĩganda nĩ gĩacokire fomu na nĩ iragũrwo wega mũno nĩ ikinya rĩrĩkũ mekuoya kũhakikisha atĩ raini ya basarĩ nĩ yanyiha tondũ aciari mena mbeca cia gũthomithia ciana. Thank you. Nengera muthuri ucio wi hau next to you ucio nyitete mukwanjo. Amareta makoitagwo Mwangi. No nyende kiuria kinini. Ndaigua ogokia microphone haku ina ndaigua speaker ehe ngoga ya kurwa na corruption. Na nĩ njega. Na ndaigua uga he kĩganda harĩa andũ maheirwo mbeca gwaka kĩganda matiakire. Na to nĩwe mũtongoria wa oversight thĩinĩ wa Nyandarũa rĩ aregete gũtwara andũ acio igoti-inĩ nĩkĩ minister wa Girigasha chief officer wa Girigasha na acio makĩhetwo tenda to nĩwe mũtongoria wa oversight nĩkũra gũtarĩrie nĩkĩ aregete kũmatwara igoti-inĩ ĩtigakorwo no siasa arakĩhũra. Right. Nengera madam wi hau thutha nĩgetha tũkĩgĩa na maũndũ ma ladies and gentlemen warĩkio nengera madam wi hau thutha wa kindagĩrania hwainĩ njĩtagwo Bernard Kĩmotho ogokia microphone ũguo njĩtagwo Bernard Kĩmotho kuma itũra rĩa Nyakarianga niĩ ngwendaga kũria thirikari ĩyo atĩrĩrĩ andũ acio ndamarora othe marĩ thirikari ĩmwe kũrĩa gwitũ gĩbanda kĩmwe njiguaga gĩakagwo na 1.2 kanyamũ ka thoko makĩte thoko barabara-inĩ ũndũ cirenda kũmomorwo ndegwa home atwĩre atĩrĩ gwĩkorwo nenda kũrũa na ungumania nĩkĩ gĩatũmire kũrũa na ungumania ũcio hĩndĩ ĩyo ndagĩka ĩyo nengera madam ũcio wĩ hau thutha waku mũrĩega inyuothe njĩtagwo Gladys wa Maina kuma Gatimũ na mũtongoria wa atumia niĩ kĩũria gĩakwa nĩ gĩa atongoria ciothe atatũ hau agenda ĩrĩa mena ya atumia tondũ ndĩrona agenda ĩrĩa ĩna thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ kũrehe mĩrĩngĩti twatigire kwĩhumbĩra tene mũno thaburia iria nene iria tũkaruga nacio rĩrĩa gũgakuo meko na atumia magũrire tene na ngurubu inyuĩ mũtwĩre agenda ĩrĩa mwĩnayo kũ improve lifestyle ya atumia a Nyandarũa tiga kũmarehera meko tondũ ona nĩ tũrĩ na ngũ ũgũtũrehera kĩ solution ĩgũtwĩkĩrĩra mbeca mũhuko income generating projects nĩ twahetwo cabuka ta hĩndĩ ĩmwe tũgĩakĩrwo biogas no thaa ici rĩ mũrĩngĩti ũrĩa ũrandehera gwakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma naguo. What is your agenda kũrĩ atumia? Thank you. All right. Rĩu rĩ reke nyambe njuke mwena ũyũ nĩngũcoka rĩngĩ nĩgetha ciũria icio itigakĩũrĩre thĩ githĩ tiguo. Haya ciũria reke nyambĩrĩrie he mũthuri ũgwĩtwo Daniel njũkĩte ũguo. Bwana Gachuri ciũria icio ciothe nĩ njega mũno no kĩndũ kĩmwe itanacokia kĩũria ingĩenda andũ a Nyandarũa metĩkĩre gwĩka nĩ rĩrĩa thirikari yeta participation ya projects kana maũndũ marĩa mareciria ũrĩa kũrathondekwo budget andũ magetĩkĩra kumĩra na kũ-attend nĩgetha kĩndũ gĩtagwo contribution kĩrĩa gĩothe gĩthondekeirwo budget tondũ governor na thirikari yake nĩo megũthondeka budget ĩcoke ĩtwarwo kwa county assembly nĩgetha meke public participation gũgĩkwo public participation nĩ hau nĩho maũndũ macio mothe maroria mokagĩra no mangĩkorwo nĩ mekwĩhitha magegũka tondũ hihi gũtirĩ kĩndũ kĩraheanwo nĩ ndegwa wa home tondũ matinoka wathiĩ public participation nĩ marenda kũrĩhwo na nĩ maũndũ mao marathiĩ kwarĩrĩrio mangĩtĩkĩra kumĩra na moke moige ithuĩ tũrenda kĩna na ithuĩ tũrenda kĩna
tuike nicio ikuthii kuhitukio thiini wa county assembly governor ndari na option tiga kwira minister uri ukora ri in charge akaundu kana akorwo ni guthondeka uhoro ucio no tuike ni gukinyanira nao urekwo on the ground mahigurie maitho mao mone maundu maria marekwo ni magirira no mangikorwo marikirago governor ageka kana speaker ageka ri tuti undu tureka na nikio turaga uko tu nikio twagire uko tu hi tu na performance njega uri ngiakorirwe hana no at least kira giothe giathondekirwo hindi ya thirikari yakwa ni twathi atugathaitha andu na tukameta moke participation na ndegwa ni mwira wa maundu macio twatumaga MCA wa area ya Javine MCA wa area ya Ndaragwa mathie mete andu moke tu tucire na tuiguanire egori kiuria kia mbeu njithi atumia na maundu ma muthemba ucio magitike maundu macio bwana gacuirire ni mekwenda participation na niguo ndoiga tukumekira budget ine na mekirwo mothe no angikorwo atimia matikumira morie haria mararugamirira akorwo mbeu njithi ndikumira yuge nira haraso na nirekuona angikorwo athuri matikumira mwena o muige ni harathiona akorwo matikumira muige githomo tikiega kira kirugamirirwo ni county government kia ECD gutire irathi cia guthomera arutani ti andike maria kimatiikite no makakuitane ndegwa ndero kiuria gioteti na kurwa na ungumania kana ni uraingirania ciari hamwe bocokie kiu ngwenda kuga ni kurio kiuria kia horo wa mai riu issue iria nduraga nacio gigacure tondu mbeca ngikorwo iria cirari cithondeke bohoro ni irarirwo ri bohoro iguthondekwo naki mbeca iria cirari cirehe nyamu ino ario itagwo sora niguo yumire ndirakura Nyandarua umuthi uyu ni ugukora Gachuri mbeca iri hitwo cia bohoro fully equipped ya milioni 8.5 no wathi haria bohoro yo yagirwo ni gukorwo hatire kindu no nyeki iramera maundu mo maundu maria ndwaga namo na ugakora iyo bohoro ni yarihirwo mbere iwe tari nyeje no mundu ure wa Nyandarua wenjete bohoro na akame equip na niraruta mai ucio timure ituraga ipending bill maundu mo maundu maria ndirarioramo korwo bohoro iria twikirire mai na intake mbeca iria twaheanire cia intake ya JM intake haria marewa intake na keja intake kabura ya demu iria nene president eranire korwo intake icio ni ciakirwo tiga ni corruption again Nyandarua ikire na mai amwe acio raigwa makiuria ciuria ri aria mara support gite kia governor ri marihwo ni governor uyu wa Ithaka haria marewa makaitagiria mai ria mamilioni ma mbeca itangiritia kinyirie mai ona ndo emwe karau litatukite na nio marenda mathuro governor ati nio makubadilisha Nyandarua andu acio ndiraria horo wa maundu ma youth tariko angikorwo Gachuri ni waheo milioni 20 wake park house haria karau yandike ciana citu irio citu ciuke hau niguo cikendagio hindi ya gutari na mbura nyingi cikendio bei njega park house hiyo tijake na jugabo and it is known Africa ichokete na thutha ni corruption kinyiro hau koguo corruption ni ndadiru nayo Nyandarua kwina mbeca ciukaga ku iganite andu othe no wanengera aria mekuo na aria ate maroka kubadilisha mararia mbeca magekira nda ati moco kwa mateithia ngirigaca ni maheni mwisho wa Ithaka ni to ndari kuo gwenda gucokia kiuria kiuria ni muthuri we hau kegie bia cietirio arimi ni undu wa kara kamendera atonda akirikwa ni mane arimi metio na kara kiako no urimi ucio ko ni murimi kada kiu gacokire kihurwo tondu aria matendagira Nyandarua wega na nginio muthurite ta gavana tondu na ithu tukiri othe na witu tondu wakinya githurano twaga kumenya no turathura tukoka na euphoria na tau hine ukana euphoria ogya ciama kwa mundu ungimuruta uda rukiro kwingiona nikiraigwo na andu angi mathie kuhea kura ndari ndungiona gatigo kugohoro wa uda kana wa mundu munene wa uda rekai twambe turore mundu na akarutagwo govio ekirite ya uda ngirutwo ri we hana atia we mwene ta mundu nayo ni very important agirutwo govia ya uda hana atia tona muici no agekire govia yake ya uda kiganda kiu hende ya kinyire nigegwako mundu gwitwo wari PS wa bururi uyu ni akihuraga tone ndakiganda gekwo kwa aumite Meru ni agithire kuhoywo kirira akia kuheana kirira mundu ngwari PS na umite county no
agithie kuonwo ni wari chairman wa Midrand amateithiririe kiganda giki gitikahurwo ni PS ucio wa Meru mundu ucio aheo horo ucio wothe na ni PS thini wa obici ya president ateithia andu a Nyandarua andu acio mathie no thimoire akihurira munene wa CID thimu akimwira anyite mheshimiwa wari gukweta Amos Kimunya na anyite director wa chairman wa Midrand na anyite mutumia wetagwo Njenga wari director of Rada Education and Settlement na magithitagwo na cira atĩ nĩ magĩire mũgũnda wa thirikari tu cira ũkĩndiragwo na hĩndĩ ĩyo cira wĩ igoti-inĩ no guo kĩganda kĩanyu kĩhingĩtwo tondũ kwĩna cira igoti-inĩ nĩkĩo kĩganda kĩu gĩtahotire gũteithia arĩmi tondũ nĩkĩo gĩgire cira na cira ũcio nĩ ũcirĩtwo ihinda inene no ndĩraga gũkĩhũthagĩrwo mbia na mũndũ ũcio nĩguo acokire agĩũkorwo gũkũ na mũndũ ũcio ndarĩ ũhoro wake nowe mũkũmenya nĩwe warĩ secretary wa cabinet rĩrĩa kĩbo kĩaumĩte thirikari akiuma thirikari-inĩ no kinya kaunti ciothe ikorwo ina university no mundu ucio akihitha fairo ya Nyandarua nigetha rĩrĩa agoka atuĩke gavana amigucie arehe Nyandarua no rĩrĩa atuĩkire gavana athi gwetha fairo ĩkĩaga akĩhata mcuco wacio ũrĩa wahithire mũting'o ũkĩrĩo nĩ mbĩa na nĩyo thiguo thĩna wa Nyandarua rĩu rĩ korwo mũthuri ũcio ũrari ũhoro wake haha nĩ ingĩakũreka ũmũthitange eho no to ndarĩ ho rĩ reke njuge tigana nake oro ũguo muthenya ũrĩa rĩuka nĩ tũrĩngĩa cira ũcio na nĩ egwĩtĩtwo reke twambe tũikĩrie hangi hanini tu no marĩũka arĩa mekũhota gũka nĩ megũka reke Karora njĩra nyambe njikĩrie hanini ndarĩkia rĩ njoke mũhe kanya ka ndagĩka igĩrĩ mũcokie ciũria cigana ũna njokie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ tiguo reke twambe tũikĩrie hanini. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Naomi Njeri wa Kagone, PhD Entrepreneurship, na nĩ niĩ mũnini wa Governor Jamlake Kamau. Nĩ njĩtĩkanĩtie na kĩoneki gĩake na nĩ ndĩrutĩire kũmũnyitĩra harĩ kĩoneki kĩrĩa enakĩo gĩa gũthondeka Mũrang'a itũ. Nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna gĩa kaunti tũthure Jamlake Kamau. Nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩega kĩa ECD tũthure Jamlake Kamau. Nĩ ũndũ wa ũrigitani mwega tũthure Jamlake Kamau. Nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega wa waragania na kĩhoto tũthure Jamlake Kamau. Andũ aitũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Kamoche ndwĩ hĩkahĩke na nĩ niĩ ndĩna magaci ma kũhingũra igongona. Wonderful. Mũrĩega njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩrugũria mũgũnda ũyũ mwerũ gũkũ Joska. Oh yes, maũndũ gũkũ Top Care mathiĩte na mbere na kwagĩra tondũ mũgũnda ũyũ tũgũthondekeire wega. Neighbor nĩ waya makinyire tene. Maĩ gũkũ rĩ nĩbo thitima rĩ ĩno.